Memories that last. Right, riu ni thinashara ehitukitie ndagika 13 ukiri mwega hwaini wa umuthi ni kiriribi kia muthenya wa umuthi tugukorwo twi nawe ni mitambo ya Inoro FM shesheni hakwi nawe umuthi ni tariki 14 Dithemba mwaka wa 2025 tutigarutie thiko nini muno ni thiko ta 11 guo nigetha tuthie mathigoko-ini ma Christmas. Wabere jokie ngatho ndirari kundu gwitagwo county ya Naikuru kwa muthuri witagwo Peter Gikonyo turari graduation ya muiritu wake witagwo Kabi kana Kabi na turakire na utongoria wothe wa Nyandarua County na Nakuru County turakire kuna turagicokia ngatho muno na congratulations once again Nakuru County na turari na mundu gwitwo Mwaura ni akoragwo mere maundu ma public service kuria county ya Nakuru na gathiba na docio the akura gugwitwo magumu ngeithi cia nyuri ndirakinyira nacio magumu kuria Oljorok Nyeri County Thika Nairobi na kungi guothe Tamoro ndumiriri cianyu ciothe ni irikitie gukorwo ndicikinyitie na ngeithi nyingi kuri andu acio na makigana mahinda mega riu kuma hau na kwamba kumenyithia maundu ra maikaire ngomba gutwaragwa view sasa na view sasa mena shiringi 50,000 shiringi 500 na kiheo kira kinene shiringi milioni 2 waingira gwa paybill number 724177 namba yaku ya thimu wikira ta account number wekira shiringi 50 wone content no gena point 60 no korowe handu hega na yomwe mobi ni agukobithia besha kuri andu a thirikari kwa muhiano aru amaruta wera kwa borithi kawaida APDCI my mobi ne gutangikagira kwandikithia ni guheo ngombo ya hinahi my mobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# na ningi utwika kana wetio ritwa ryaku payroll number na ndurafatara gutindogitio maundu macio mangi mothe muthikiriria no kariha mushara waku wa mweri ucio urumireire uguo niguo kuri hii ni umenyete ciigie changamkia Krisi ni kihitaitano kiri thiini wa shesheni Inoro FM gya kucokia ciuria huthu cia Inoro no kagea na points igana rimwe cia mbere ni free cia keri ukariha ciringi igana rimwe na wina mweke wa kuhotana ciringi 10,000 ciringi 20,000 ciringi 50,000 na ciringi 100 rimwe kiheo kira kinene gikorwo kiri ciringi 500 hinya *236 2# ucokie ciuria na ni ukuhota gukorwo wikaire wega na yo wigo ni otuthiaga nayo maundu-ini mothe maria turenda gukorwo tugithie nayo ungenda guthie kugura kindu ungenda gutwara muciari thibitari ungenda gukorwo gitwara mwana waku thukuru ona ungenda kumira taru tukiumira hwaini ni ihinda riega riria gukuririkania wigo ni rakuhe mweke wa gukorwo ugistembea na ni gucokagiria ona kindu twitaga ni koragwo na besha gucokeria bank nigetha ukahota gukorwo ugithie wega na nikio tukwenda gutwarana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 2 cia utuko ndebere daya karibu sana. Bururi ukuraga ni gukorwo na mwathanire mwega na watongoria mathuragwo ni muingi hii ni tuthuraga atongoria makinyaneirie ikiro kiririmbi kia Inoro tukirunga ciegie bururi witu no thii wa na mbere thinashara ehitukitie ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe. Karibu sana muthikiriria na tukwambiriria na mugeni witu wa mbere etagwo Mbote Ikua. Karibu sana. Thank you sana Jeff. Karibu. Thank you muno. Wakirwa atia? Witu utina uru. Tumaguna ng'ombe ni ndona ni hindi turenda gucoka kabura kanini haha na haria. No iguru ria mothe ndagikurehera ngeithi nyingi muno kuma kundu gwitagwo Shamata kuria Nyandarua County Ndaragwa constituency. Ndero ngugeithie muno ni macambiki maku ku tonda igwa wa gweta Nyandarua ugituhingurira ndereti o mothe. Ndakigona ni ndigicicio ngito ndiramenya riria rizi ariuka aria njiriri cia metumi haha na ndari cirekia iriguo iguru ria mothe hena mwanake witagwo Manga ekuria Europe no akuria Kinangofu gwa Gathimba ku wiga
ndona anyandikira njira ugeithie Jeff nigetha ndiigwe ndi kuria Europe. Asante tagirika muno wakeithio muno no ndi Kenya be njuge kuria gwitu Mairenya hena muthuri murata wakwa twitaga John wa Kinyothi niwe unyenjaga no guo ndirona wenjetwo gekirwo kati ugiuka kuria ni wikiragwo no riu kuria ni kuria mundu ahuragwo na giting'oe ndakiona kiu gitigikire gia tene muno kuria kiu ni gia tene riu thiku ici tuhuhagwo na ndina eno itagwo bro aca yo tutietikiritie kuria ni iraria thitima muno na thirikari eno riu thitima niguo ciguru no iguru ria mothe John ni arikirie gutigwo ni kana gake kamwira ni aritwara twa mahatha twa mwaka umwe pole na no maundu maya ma tumirimu tutu tunini ciana ikarwara na ndona menya mwana ni arwarire ucoka wakinywo thibitari ukerwo maundu mataraereweka kuria gwitu ndaragwa mathina ma thibitari ni mathina very serious ni tugukorwo tukeriria maundu macio o uria turathie na mbere na ndeto yo twinayo ngoro-ini na nturoiga riu haria turorete ri inyu mugithie Singapore mugatutiga guku na mugatiga mugatwakira thibitari tondu angiko tutire na thibitari ri twagira ki Singapore hatire fata so nginyerie ndumiriri yakwa ya macakaya family yo ndiramenya mothe mekuria Naivasha mari uhiki marakoretwo mabanga wa mwari wa nyina uria munini koguo mothe matinda kuria Naivasha uhiki wa Elizabeth na ake ucio nake ndikimwire thabari ni akiambiriria ndakahenio ni mikorere ararega kuhikania ana aria maturite kihiko-ini miaka mingi turi o kuona ni twiyumiriirie koguo nake ndirakimwishi all the best thini wa mauru thabari yake ya kihiko yo akiambiriria koguo ngeithikire nyingi thengio muno Jeff tuguko tukirunga igire ithatu na iguru ria mothe ugethe ngo ndete ndikire na nyingi kirimbe no nginya tuhurutire atiri ndungi karibu sana no waingira mbere ni muthuri wa kana we Liz katengerete sawa Liz karibu sana thank you very much Jeff na nigukena muno niguo twina mweke ungi wa kuonana na ni nyambe nginye ngeithicia andu a Kinyona ninguhuragirwo thimu ungi uko muthe ndigwikarite Kinyona muthe nyuma matura ma Kiharu constituency kundu gwitagwo Kahuro guthomete kanitha wa murata wakwa witagwo Pastor Jimmy wa JCM na nimanjirire ngugeithie muno ndauma hau ndatengerwo Maragwa kundu gwitagwo Sama murata wakwa ni kunjitite umana igongona ria gucokia ngatho ngwiciria December ni magongona ma gucokia ngatho nimegukira Ngai ni wega ni tondu ni marahingire wega wa kuria full gospel Sama na ni manjirwo na ngugeithie no ngingirwo gwo rikio ndoka ndengerete thekete ri he murata wakwa na ni murata waku muhunje witagwo Reverend Kariuki no akuria gacoco no gacoco ke ngumo muno gacoco njirigite guthie kou we no ndikaraga ni ndikaraga kio ndakwira ndi aranjira nguringaria gacoco ngehe mundu microphone akinjira tutigathie wega tukwenda kuragwo andu akubatire itheru no ni anjira ngugeithie muno ni mutungatiri mwega muno wa kanitha wa Exodus na njira ni aragraduate muthenya wa ira no yahunjia ni marakorwo rimwe ni metitwo no ni mekwenda kuongerera githomo ona mundu na wisdom ni ekwenda knowledge nigetho ugitongoria andu thamandu maria tuko tukiaririyo muthi nju no tukutia tunini twa makanitha uri kwa haniko muthi na nigucokia ngatho tondu njira riu ni graduate ono ngimwita haha ri aregwa tangiuka kuigirire kiugo githiite wega biu atiri ndungi na andu amuranga yothe handu haruma ningwenda kumugeithia na kumucokeria ngatho tondu mbura ni yurite wega ndarekeria na murata waku Kang'ata haria ndunyu acege tukuhinguraga smart city hau nona muthenya wa Sunday uri ukoragwo wi munene hari ithui muthenya ucio ni ukwa wi munene muthenya umwe urathie magongona tamana na andu a ndunyu acege ni makwendete na manjira tumugeithie na tutetere bururi tondu ithui tuigitwo ha twi mugambo nigetha tukamera uria kurathi na magatwira uria kurathi tugagiuka tugagituika mugambo wao ngwihoka mutikoragwo o mugiteta guku muingi-ini ni muthia kwaria tondu ni kuri mbunge kuria Murang'a githitwaragia na nikio riu tuma kuo maundu maria matwira tugwikari ni mututwaraga na nikio urona ndora ndirauma Kinyona ngaruga Kahuro ngathie Maragwa ngathi Gatanga irakwira atiri thikiriirie na ngoragwo ndi in leadership ya Murang'a county koguo ni ngoragwo nginyitana na mheshimiwa Kang'ata muno go transform Murang'a na kumeteithiriria kio ndira muikari wa Murang'a county Ngai atuiga muoyo 2027 ni ndirenda kumahoya giti kia maitu wa county thank you riu ri kuria kwanyu ni gukoretwo na ngucanio by the way ni turona atongoria magicokaniria miario mutongoria gaikia mwena uyu na ni atongoria atumia ungi gaikia mwena uyu ungi gaikia mwena ucio uhoro ucio naguo at the county level na Murang'a leadership murawoya ati uhoro wigia atongoria kuruta na nguo mbere ya muingi wa mbere ni no nyambe njuge
Nĩ ngoretwo ũtongoria-inĩ wa siasa. Actually twĩ university nĩ twarĩ siasa-inĩ cia Mheshimiwa Jamlik, twĩ ciana nini tũkĩmateithĩrĩria. Na njuge athuri magĩtindatindĩkana rĩ, ndionekaga tarĩ haro mũno, but hĩndĩ ĩrĩa aingĩra atumia, mũtumia arũgama kĩng'ang'a-inĩ nĩambĩrĩria kũruma mũtumia ũrĩa ũngĩ, nĩambĩrĩria gũka na nguni, nĩambĩrĩria kũmobilize andũ magũka. Actually ona Jeff gwiciria nuonete the latest hararĩ nayo na ndikwenda kugweta mundu he mutumia urarũgamire arera andu Fibo Chapa koguo weri wira wake ri andu agucokaniriria ta maitu kana ta mutumia ri kana ta muciari ri arera andu riu mundu arehe nyenye ukagutha gitiro bori na gwoguo Fibo Chapa na amwe aitu ni matunganite na Fibo Chapa twiriga niona ni mwene ni njirega gukigirwo Fibo Chapa no njugi atiriri ucio tiguo ureri ucio tiguo ciari nayo ti mbica njega mutumia Murang'a ndoikaini akiuga atiriri ati giti giki guti mundu tangeikarira wena riu ona ndikana hote kumagweta ndugagwete please tondu ni maundu matari ni methoni we mutongoria uthuretwo ria mbere ria keri riu rita ria gatatu ni hindi wahota kuga ciugo ingi ona tangienda kugweta mbere ya ciana anyway atumia Murang'a Ngai atuiguire tha tondu ni tatweheretie gitio kia mutumia wa Murang'a gikoneka ta gikwagirwo na aria marari na hau mbere tiguo kwari and actually it is to be honest 2013-2017 tutiatunganire na utongoria wa atumia wena giconoko ta kiria turona. Alright, karibu sana na pole sana gikorwo wacemania na Fimbo pole. Ndungarete nayo ndanga koma thibitari thikũ 4. Hai. Ona matiko hitha ni mekunjira ucio niwe wa matuma. Anyway, tondu mucio ni ndeto ikwenda no andikithiria 44 gwa 40. Ni nyandikithitie na ngathi no riu ni kukiuga atiriri urathie guthitanga nguni ire kona nguni icio nicio thirikari. Sawa. Ona no kigwa ona nyuma mukona to nguni kidogo hapa na pale. Murudaga to nguni twake. Gweka atiriri ona maita maingĩ no igwa nĩ ndetwarĩte nĩ ndĩkuĩte koguo niĩ rĩ meciria-inĩ makwa no tongoria wakwa rĩ njũĩ twĩ Kenya tura celebrate independence na nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna freedom koguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ndĩna andũ 10 ngari-inĩ atĩ ngĩthiĩ gwitũ gĩkoe hau buroti nĩo nginya nyumwo thutha nĩ anake erĩ atatũ no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ na nĩkĩo wona bũrũri ta wa Sudan mabũrũri ta ma Congo mambĩrĩirio ũguo mũndũ agoka na tũnguni twake 10 na tondu gutikire mundu ukuite mwana ng'ong'ori uri ungi akauga atire handu hangithi ngihuragwo nake andu othe magia na nguni bururi-ini wathira. Pole sana, karibu sana Bwana Gitonga uturaga atia? Ni wega muno Jeff. Yes. Te hoega ndakwirago no thumbe na ruhuho ini no tuyumirire no turatindikana na maundu ire and ndinangeithi nyingi muno ira ndatinda uhiki wa mwanake witu akuria gwitu mukundu wa mwanake witwa Andrew wa my cousin witwa Ndirango wa Roheni ndirakirwo turacenjania miario ndirakirwo itoka mwena uyu kuhe ngeithi asante uthikagiriria muno na manyitaga maundu maingi maria kuma checheni ino. Very good. Other than that marakĩnjĩraga twarangia na andũ manjĩraga rĩu matiramenya ũrĩa twerekeire tondũ twatigĩire thabarĩ twathiaga ya Canaan rĩu tũtiũĩ rĩu twagarũrũkire rĩu tũrorete Singapore na rĩrĩa rĩu tũrorete Singapore tũtiũĩ tũramenya kana tũrathiĩ na wheelbarrow kana tũgũthiĩ nakĩ nĩ tondũ gwatuĩkĩte maũndũ maitũ ma gũthondekwo nĩ wheelbarrow rĩu itakĩkana rĩo aya nĩ amwe andũ arĩa matũiguithagia wheelbarrow ũrĩa yarĩ njaga aya haha rĩu ningĩ nĩmacokire magĩcenjia rĩu ningĩ rĩu maratwĩkĩrĩire matũnga ĩkĩrĩa-inĩ rĩu nĩ hakwendeka clarity ĩyo ũrĩa tũgũkinya Singapore kana tũgũgĩthiĩ na wheelbarrow kana tũgũthiĩ na irumi kana tũgũthiĩ na maheni andũ rĩu siasa citũ nĩ itukanĩte mũno tondũ nĩ kũragĩire na mũrengo ũyũ ũraumire UDA ũroka mwena opposition na tũragĩkena tondũ nĩ marokire
Mwana ro turaga we. Marokire gutuimbiriria. Kirwade na ke. Tukiru na thu ino ya democracy. But no tuthiete uguo ri tukona kuri handu hari na disconnect. Tondu twendaga maturehere support na maundu mega. No riu riria turona indo iria ingi ni marokire na njoherera ingi sana ingi igwitwo irumi. Aya riu na haro. Such that tariu turomira campaign ya kuria mbere. Na the fact is gutire mundu ungikwira biu mbere ni atia gwikagwo niki mbere kuri gutire undu wa mbere urokire campaign ino. Undu turaririkana wa mbere ni ati ni uhoro wa soprano itago soprano ati soprano mukisikia mtu wa soprano andu a mbere ukirwo macindwo ithurano watwikire kuri mundu ukahaica ndege wekete ate akimatuagira mata sachi that kuma ithurano cia thira maratwire na tumaburi maigwa ndege mundu akaruta kamba gwikate akamba kwihumbira. And the unfortunate thing is ati riria kwina horo maundu ma bururi uyu maundu ma bata maundu maingi andu mahinyirirekete kundu ta mbere I think ni kundu ku a bit semi-arid mena thina muingi wa mai ati na campaign yo yothe ri ndina highlight issues cia mai cia mbere cia mai the highlight maundu maria turoimire ungiuria mundu wothe ni ati mbere kureragwo ri no akwethire horo wa ndege yo irathiagira iguru no wa muthende na soprano. And the unfortunate thing is turathie tuguithitie siasa citu ni irathie cikite ata igwite ni turaguithia siasa muno. And the unfortunate thing is ona andu aria maraguithia ri ona ti andu ageni no ithui ona andu aria matuire siasa ini kihinda kinene handu ha guthie twambatie siasa tuthie twambatitie tukuru tukiaria horo wa issues twamba kwaria horo wa muchongoano uria ukoragwo na kuria machinani muchongani uria ungikora kuria Githurai kana kuria na guku Mundoro. Very good. Gwiciria nigetha tuke hari bote we mwe wandu aria mwari bururi uyu na ndikuisho no kagiwa ni mwaturumithirie muno andu aria monekanaga ta mara supporta baba kana ndu monekanaga ta mara supporta Azimio na riu ninyu mucokete mugacenjia murugamo wanyu mukauga hurubaro ndirakinya riu ningi mwe murengo-ini ungi ona inyuĩ ta atongoria ni mutuhingicaga gitumi kimwe ta mutongoria ri na ni wega kuga uguo ri utongoragia andu magagubuata na tani ndongoragia itura ria Kinyona na koguo maita maria maingi nguthie Kinyona ndimere kurathie na gugatwika mathikagiriria mostly uria ndamera na ndamera thiini wa Kang'ata kia turenda andu maigana ona kana tukwendaga thiini wa Kang'ata gwa kabarabara mathikagiriria uguo na ithuĩ mutongoria uria twarehire na niwe twarehire eta wa gukinyia andu oga twathia Canaan tukimuroria Singapore ota mutongoria otani ri angikorwo Hurumbarũ niwe wari ndereba wa gutindika Hurumbarũ ri na niho ndari ri ni ndona handu hatutindikirwo turoretio Canaan ni a divert ri ona ithuĩ noho turoneire atiri ta atongoria mathurwo na kiama kiu kia UDA hena handu turoranira tondu thiini wa Hurumbarũ iyo ni kwari no horo wa kuhurana na corruption ni kwari no horo wa kihoto ni kwari no horo wa kugitira ciana citu atumia na andu akuru na athuri bururi wa Kenya tita mabũrũri maria very developed kwiragwo mabũrũri maria developed muno maroraga horo wa mwana na mutumia na nyamu no thiini wa bururi wa Kenya democracy itu ikoragwo ikirora mundu wothe ne kiiganania. Number 2 maundu maria twatindikite twi thiini wa Hurumbarũ iyo ri ginya hau twakinya ni twakinya rita mubira uthakitwo andu ni merwo mwe ndagika ya 45 mwambe murugame nigetha okorwo kwina mundu gucenjanagio ri oke acenjanio
okorwo kwĩ mũndũ mũnogu ũroneka nĩ egũtũma mahotwo ndagĩka cia mũico rĩ hau no macenjanagĩrio na ngwĩciria noho tũkinyĩte koguo ti mahĩtia gũkorwo ndathurĩtwo na kĩama kĩu kĩa UDA no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtũteithia wa mĩthako-inĩ ĩno rĩ mũtũteithia wa gũtũtindĩkĩra huru mbarũ rĩ atũroririe kũ nĩ akirire akĩrũgamia ndagĩka ĩrĩa tondũ ona no wone mũndũ nĩ agũthwo mũgakiuga biringi huho ha hena mũndũ waumia ambe aheo ndawa we hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria witũ tuona nĩ kwagĩa na kageca nĩ agĩa na gũthua ithuĩ tuoya guoko twarie atĩ tondũ nĩ tũthurĩtwo na kĩama kĩu nĩ twamũhũra seriously ũgĩthurĩtwo atĩ angĩkorwo ndĩ mũtongoria waku gatĩrĩ haha tirathiĩ wega na nĩho mũthuri ũyũ wa ODM arauga atĩrĩrĩ twamatwaraga kana nĩ tũkĩmatwara Singapore no ngwĩre niĩ Taliz tigari gũtũkua ta gĩkabũ kĩmwe tondũ mũtongoria agĩthurwo gũthuragwo MCA gũthurwo MP gũthurwo women rep gũthurwo senator governor na president niĩ ta mũtongoria ndahirwo kura cia Kĩnyona nĩ ndonire mũtongoria witũ he handũ hathua na handũ hetĩkĩre ahuhĩrĩrio ndawa ĩrĩa ya kũimbũra he handũ haimbarĩ we no gũteng'era agĩthuagĩrĩra na ndarenda kũrũgamio na niĩ ndĩ haha ndĩmũteithie tũrũgame nĩgetha tũteithĩrĩrie timu itũ ĩhote no nginya hau hakinya rĩ niĩ ngĩkinya ngĩona huru mbarũ ĩno nĩ gũtũtwara mũtaro bote nĩ ndamenya nĩ kwenda gũcokeria mũthuri ũyũ ũhoro wa Singapore na kana na Singapore Jeff ngwĩrire tũkĩambĩrĩria show nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩte na ngũ cia kũigana tondũ ndanyitithania ũhoro wa Singapore mwena ũyũ na ndanyitithania na ũrĩa Rizzy araiga haha I want you and Kenyans arĩa maratũthikĩrĩria mũthĩ mwambe mu understand ati hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Singapore nĩkĩe tũraria ũhoro wakio nĩ ndĩrenda mwambe mu understand Singapore nĩ bũrũri wa formirwo in the early 1970s na wa formirwo na njĩra ya gũikio nja Singapore nĩ gũikio maikirio nja nĩ Malaysia magĩkora meka Ireland gatarĩ kĩndũ kana matoe mekwanjia kũ na hĩndĩ ĩyo nĩguo marĩ na prime minister wetagwo Lee Kuan twanyitania nginya hau rĩu rũgendo rwao rwarĩ rũhũthũ mũno no nĩ determination ya mũthemba wa mwanya yonekire nĩgetha Singapore ituĩke atĩ it is the biggest country ĩrĩa ĩna GDP per capita ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ no gũgũtarĩria na maũndũ maigana ũna nĩgetha wambe ũmenye atĩrĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũhoya mwaki Singapore nĩguo tũrageria kũrora no ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩ Singapore mwaki ũrĩa mena gũtũngĩka tũgeria gwakia nĩ gũcina bũrũri tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere my father njĩraga atĩrĩrĩ ndũkanoige never say you have a role model ũthi woe kaũndũ karĩa kega ka mũndũ ũtigane na maũndũ macio mangĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũtuĩka ta Singapore there were 4 fundamental things iria ciatũmire Singapore kũre mathire makĩgĩra economist bũrũri wĩtagwo Netherlands magĩũka makĩmũiga haha na wa mbere mamba maigatwo mũthuri ũcio ambire gũthi keheri-inĩ akĩamba akĩhingira mĩeri 3 atekwaria na mũndũ eti mũcemanio eyũrie megũthiĩ nako because they have nothing matirĩ army matirĩ port matirĩ airport matirĩ kĩ and 85% ya Singapore hĩndĩ ĩyo yarĩ slums slums reke ngĩkwĩre to an extent maraga raini cia gũthi kĩoro public toilets ciarĩ na raini wahĩkwo mũno getha kĩraĩ ũgathiĩra gũtiarĩ kĩndũ Singapore twanyitania nginya hau no mũthuri ũcio rĩrĩa agĩire na economist acio moka mamũikaria thĩ mamwĩrire atĩrĩrĩ you must make Singapore irresistible wambe ũthondeke bũrũri irresistible nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a mabũrũri marĩa mangĩ nĩ maraũtamani na njĩra nene mũno akĩrwo and to do that you need to do 4 things wĩka ũguo no nginya wĩke maũndũ mana first you must put your taxes as low as possible ũharũkie magoti no nginya make sure taxes kana igoti rĩa kũrĩ thĩ mũno ũguo nĩguo tũreka gũkũ aca number 2 you must fight corruption no nginya make sure gũtirĩ zero gũkũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo zero corruption gũkũ twĩna zero corruption na by the two you must guarantee stability tondũ hĩndĩ ĩyo kahinda-inĩ kau Singapore koragwo na andũ a mabũrũri matatũ kwarĩ na Indians Chinese na andũ Singaporeans nĩo Malaysians marĩ andũ atatũ na nĩ marũaga at that particular time maigatirwo marũaga street-inĩ makoragana akirwo you must guarantee stability na gĩcoka akirwo ũndũ wa kana wambe make sure Singapore nĩ theru kuma thĩ nginya igũrũ from top to bottom you must clean the city from top to bottom na mũthuri ũcio rĩrĩa aikarire thĩ ambĩrĩirie rĩu kwanjia kũng'ang'ana maũndũ macio mana key amongst them
nyamu ino itu turahoya itagwo affordable housing ne tondu Singapore nio mari ambere gwika affordable housing na makiambiria affordable housing yao ri urikane 85% of their country was a slum yari slum oko 85% itu ni slum so we are borrowing very good policies tugacikinyia guku twakinya guku turenda gucithondeka kana turenda guciramata uria ciaramatitwo kuria na kuria cia addressaga thina tofauti na uria twina guo guku. You must indigenize your problems your solution sorry agikorwo mwina mathina ma muthemba wanyu kana na economy yanyu murenda guthondeka ri no nginya ikure ki Kenya ndingikura gi bururi ungi wa Singapore nikio ndoiga iroto ici ni iroto cia maheni tari ngwire kaundu kamwe Jeff hari nyamu yathondekirwo hindi metaga CPF mamitaga Central Provident Fund Central Provident Fund ri moi kada yaigire atiriri everybody no nginya wikire 20% of your pay haha na wige mbeca cia kuha but however in the books tukina twakomba kure kwa hasara tukikagirio tukiriha tutiri kindu tutiri uyu athiria githondeka Central CPF athondeka CPF akimiga haha akimera atiriri mwikire 20% ya mbeca cianyu ciothe haria in the books ri ciari mbeca cia kuhe mundu aritaya but in the other hand this guy created a giant of savings savings iria atumire gwaka nacio affordable housing agakunengera nyumba tuhu gutiri mbeca ingi aragwitia savings iria atumire gwaka infrastructure agiaka poti today as we speak with you are you aware that one of the busiest ports we have in the world it is in Singapore yambiririo hindi gutiari kindu makingatwo ni Malaysia matiari kindu umuthi turaria nawe one of the busiest airlines is Malaysian I mean in Singaporean Airlines yes umuthi tukiaria so these guys literally maundu maria turageria taru hindi atuigite ati ni savings ni tugacoka tucokerio ri twaborwaga haha andu marehe thina ri araturo igoti cia coka cioyo ri mbeca cia housing ri cia thire ku gutiri mundu meya cia thire gwika atia let me tell you you cannot even attempt uthije kia iko haisha ndege ugithi Singapore agikorwo ndukuhota kwamba go address maundu maya matatu if you are not going to address corruption in this country if you are not going to bring accountability ya mbeca iria thirikari irerogota igacokanira because bururi uyu ni uri mbeca nyingi muno Jeff na kire kira tumaone tukiuranwo haha na andu a Kenya kwanza na bread based ino ri tutiroanirwo kindu kingi tariu kindu kimwe mundu gwitwo ri oigire ni atiriri ndungitumira public resources kuhe andu free but we are doing the exact opposite today umuthi utukuaga mbeca na makonia tugithi gwika nyamu cietagwo empowerment that thing does not happen in a country that need to develop gutire bururi urafatara ku develop okuaga mbeca na makonia guthi kuheana cia tuhu na nikio ndenda gukwira atiriri muthuri ngwire gutire thabari ya Singapore turathi ithui ona tigo uguo ona airport tutingikinya uliko ija ndege aya tutingikinya nao nginya airport na reke gikwire kindu gikiragiria ni mitugo yao kwira ona Biblia handu aria athomi muno no muthene sadiri kwira ukumamenya naki na cieko ciao uri mamenya na cieko ciao na matunda mao na kire giothe andu aya cieko ciao maundu maria mothe mareka taru tore matinda magika Kiambu itatukanetie direct digital ni ingire tofauti ni iratwira wega atiriri Singapore merirwo atiriri you must make sure you must guarantee stability mundu ucio ikarite thi hau andu acio othe makiruma na hau ara guarantee stability riko haya ira maracemanitie na no tugucoka hau kuga ni marenda kugayania kirima maita meri ona ndu uranyithania bururi no waje kugayania kirima I'm just telling you Jeff na ndirakwirwo muthe na njira ya Kenya gutire kundu na tondu wa Kenya ni maroneka view andu amacokanairie mbeca ciao gakomagura uria maragurirwo mbere ri reke ngigikwire gutire kundu andu amegutwara bururi urenda kuga atia horo wigie murauga tutire hindi tungihota tondu ngithikire speech ya president hindi aragia kuria bungeri augire thabari ndaya yabagia na ikinya rimwe bururi ugithie taru Singapore na kihena ne hayani muhiano mwega akiuga ona Singapore igikinya haria yakinyire mambire na kurota inywe murauga ati tutingithie muruga tutingithie ku Singapore na warari ha microphone nigetha wiguike wega very good generally tio lukogia na ambition na gukorwo kuri uria haria muorotete kuga fiyo ni turathie Singapore it's in itself tikuga tiondo moru it's okay you're expressing the ambition ya guthie kata now the issue is ni uria ureka ya kuonania ya kuhotithania wiki atia uguthie kinya riu ringi ukinye he ringi and nitogwaga mutego-ini wa bururi ithue andu aitu kana bururi mugima kubrimaga mundu gwitwo the executive kana president
maundu mahitana matireko corruption dararwa nayo dareka. Now the question is kore different arms of government na amwe ere na power ya nene muno bururi yuri ni amwe gwetwo the legislature adu ma gwetwo parliament ni yagirirwo korwo igika oversight hari beshe iria bururi uria irahuthirwo besha magoti maria turekata turarogoterwo no uria marahuthi whatever no ithwe the nawito ni atiriri parliament no ri ni kagata tutihotaga na ithwe generally as a citizenry come push nigatha ikiatia nigatha ihote go keep the president in check such that ithwe tuturago tunegenaga president yakata na president fio in most cases utire watho maigere akoragwo exploit loopholes iria iriho ti necessarily ni unita watho no ni akata exploit loopholes iria iri hau iria ciagete kuhingwo ni mundu gwetwo MP parliament so our main issue fio bururi uyu ohoro wa corruption so corruption is the main thing ya bururi ni itumite tukorwo na mathina maria twinao yes is corruption ile bururi yuri ile fio moko-ine ma president moko-ine ma mundu gwitwo parliament parliament niyo yokaga kugaya mbeca niyo ithondekaga mbeca na niyo ithondekaga budget I mean na niyo yagirirwo ni kurora mbeca iria iraheanite the previous year uria irahuthirirwo itaneka allocation yes but our parliament the way we know it kana uria tuwire uria ekaga gutire ndirumagirira fi uria mbeca cia bururi ciekaga ate uria ihuthiritwo uria mekaga no ku approve allocation haria nigatha ithie budget-ini as long as mbeca cia CDF ni ciekaga ni maheo allocation uria marendaga ri our MPs matigagwo na thina ungi mbeca ciao cia CDF cioka I don't know the percent you can recall 3% or something iyo no maruagira fiu ichingio uria cia huthirirwo ri kana they don't care that lies in our problem. Yes. Our problem in this country, it's parliament. It's not Ruto, it's not the presidency, it is parliament. Tabatu ikiri hanini twina muthuri wetagwo Gitonga, twina Ikua Mbote na twina Liza na tugukorwo tukiaria horo wigie bururi tureuria niki Liza arauga macenjeirie thabari haria monire ni macenjia kana ngia ni yacenjia nake Mbote arauga ona twenda guthie kundu gugwitwo Singapore tutingiuma kuria gugwitwo airport nake muthuri Gitonga nake akauga atiriri thina witu ti presidents ti presidency thina witu ni andu aria mahetwo wigiririki wa kuramata bururi uyu na nio metagwo abunge aitu ara tuikaraga tukigua gatini magurirwo kuria bunge-ini tobetu ikiri hanini muthikire tobetu menye maria tuhariririe kihanda wega thaa imwe cia utuku ni Jeff Mugawaithira iki ni kirebe Keinoro o haria ungikorwo ri kiuria giaku ni gia bata woni waku ni wa bata muthenya wa umuthi ari Sunday ya tariki 14 tutigarite thiku nini muno tuthithe-ini wa kindu kiretwo Christmas ni thaa thinashara etukite dakika 46 ikereka ria mbere ria kirebe Keinoro maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank ikihanda wega thaa imwe cia utuku President Ruto kuga thabari ya gutwara bururi uyu igikiro kingi kia mabũrũri maria matongu thiini wa thi ikambĩrĩria muthenya wa rucio atongoria mungethanĩro kumenereria utongoria moru wa thirikari ya Kenya Kwanza na arĩmi ni moritie thirikari iheke gukinyanĩria tabarĩra cia waki wa ndemu niguo bũrũri uhote kwihonia na irio maciaro magi maingĩ na ciahanda wega thaa imwe cia utuku rucio
Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 47 twarĩkĩrĩria harĩa Gĩtonga auga thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ ambunge kana ajumbe. Twĩ harĩwe Liz, nĩ ũratikania na ũhoro ũcio kana we nĩ ũraregana? Tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ ũkoragwo na honge cigana ithatũ. Nĩ kũrĩ presidency nĩyo executive, nĩ kũrĩ parliament nĩyo legislation nĩguo, na nĩ kũrĩ judiciary. Andũ acio igana andũ atatu. Ũguo rĩ na nĩ gũthuragwo andũ angĩ. Tarĩ nĩ gũthuragwo kuma president, tũgathiĩ governor, tũgathiĩ senator, tũgathiĩ woman rep, tũgathiĩ MP na tũkarĩkia na mũndũ wa mũico wĩtagwo member of county assembly. Na kau gakorwo wega thirikari kanini gakũrĩa gwitũ matũra-inĩ. Rĩu rĩ Gĩtonga nĩ arauga wega kauga ambunge arĩa tũthurĩte nĩo mena thĩna. No njĩtĩkanie nake kumwe na kumwe njuge atĩrĩrĩ, rĩmwe kwĩragwo kĩmwe kĩa mĩa ciragwo cia mĩa ciothe, na in most cases ĩngĩthua ndongoria ona aya mena haha thutha no mathuaga. Mũndũ ũyũ watwĩra atĩ we ndarĩ na thĩna nĩwe president wa bũrũri rĩ, no nyitĩrĩire maũndũ marĩa mothe marehagwo thĩinĩ wa bunge. The buck stops with him. The buck stop, it starts with him. Itanoka kule thĩinĩ wa parliament. In most cases tũranjũria twaingĩrire bathi ya wheelbarrow ĩgĩcoka ĩkĩgarũrũka. No warĩ na kĩoneki kĩrĩa kĩnene mũno nĩgetha mũmbunge ũrĩa wathiĩ kũrĩa bunge gũthiĩ gũkĩnyitĩra kana mũmbunge ũrĩa wathiĩ kũrĩa senate gũkĩgitĩra, mũmbunge ũrĩa wĩ kũrĩa county gũthiĩ kũnyitĩrĩra kĩoneki kĩu gĩa president nĩ gĩakinya matũra rĩ, anyitagĩrĩra kĩrĩa kĩaumĩte kũrĩ mũnene ũrĩa warĩ na kĩoneki gĩa gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. No njuge atĩrĩrĩ, tukeane na example yo ya heano ya Singapore. Wa mbere nyambe njĩre mũnene wa bũrũri ngwĩciria no wega cere Singapore. Nĩ thiĩte Singapore rĩ, unene wayo na wali na kila kitu rĩ ndĩngĩkĩria Nairobi County. And actually it might be even smaller than Nairobi County. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngiuga mũndũ wĩ Rift Valley, ũngiuga mũndũ wĩ kũrĩa Western, ũngiuga mũndũ wĩ kũrĩa Eastern, atĩ nĩ arehwo onake arererwo thabarĩ ya gũthiĩ Singapore kambĩrĩria rũciũ rĩ, niĩ no njugire atĩrĩrĩ, atongoria woria kana twĩna thĩna, atongoria itũ kuma rũciũ okorwo ngũnia 2 cia mbeca nĩcio ciraumaga, nĩ kuga rĩu gũkauma ngũnia 10 cia mbeca. Tondũ rĩu gũtwarwo Singapore andũ aitũ metĩkĩtie rĩu nĩ ciringi icio ciroka ikaheanwo 2,000, ingĩ goka ikaheanwo mũthenya ũngĩ makaheo 5,000, rĩngĩ makanyihĩrio temperature ya Mount Kenya yoneka ta yathiĩ igũrũ mũno, cikongongererwo yathiĩ thĩ, rĩu othe magatengerio mũndũ na ikunia rĩake. No njuge atĩrĩrĩ, atongoria aitũ handũ ha matuĩke maitho na gutetera, tondu njuge uhoro wa toga twina presidency, twina judiciary na twina parliamentary. Njuge atiriri weri haria ha mutongoria wa bururi angikorwo ni agwari, mutongoria wa bururi angiuma na ngonia 3 cia mbeca ri, na no agerire hihi he MCA wa Kenyona ri, ni ndege guthie kugira mbeca icio kana kugira ikunia riu ri, mutongoria ucio kugera ku endo aba muhingiriria. Koguo ona ithu ta turi atongoria mathuritwo ri, ona ithu no turagwa kigeranio, tondu tungionia mutongoria bata witũ ti mbeca icio cirarehwo ni makunia. Na ndirikania andu atiriri Jeff, umuteteru kuria ni tuguka Kiambu, mbeca ni citirwo Kiambu, andu mekugiritwo nginya Kiandutu na ni citwarirwo ku. No mane atiriri after acio maria na manirira na mauga tiarane igiriri no ria gwikikire ri, Januari igikinya ri, mutongoria ucio wathurire bunge ya Nairobi ku ni kwa mawatho maria matukinyagira mohoro wa education methiini wa bunge ya Nairobi. Ndiu kana ni mameriri atiri twamuhe 2,000 kana 3,000 muthie mugiririe, no mucoke okwo rucio mumere Singapore yanyu ya Januari ni kwambiriria kuriha school fees, tondu okorwo ni capitation ire raheagwo 22% ni ragwithirio ringi gukorwo 9%. Mundu ucio ri atwarwo Singapore
Singapore kana arutwo onererio Somalia ni kuria gukoragwo na itoi ni tugoka kurwa 2027 na itoi kiu nikio kiuria kiringiamba kwiyuria ohoro wa judiciary andu aria maturigiceirie na mawatho andu aria magirwo gukorwo ati nio maragitira kihoto kia Wanjiku ni ingikirwo gwo nyanirire njuge munene uria watwathurire na kiama kia Wilbaro ni hagite gathina ingitwara cira igoti-ini judiciary makoragwo maguritwo rucini onao kwa gutiri kundu mundu wa Kenya muhinyiririku wina kihoto agikinya he munene wa bururi ni oire andu aria maraina rwimbo rwake ni amoya agikinya kule kwe judiciary andu aria mangithie gutetera kihoto kia Wanjiku watwehereria Kibaki atigire atutiga ni tuguthoma ithuothe Uhuru oka ahuririria muhuri auga andu othe mathome ona university ni rathomekaga muno riu moro mugutwarwo Singapore no mane ati gutire Saturday tutareka kana Sunday tutareka harambe ya gutangira ciana iria irathie university kuma January nginya mwana wa primary tugakorwo tukirwo mheshimiwa ndumira ciringi 300 mwana ni ngatiro iyo niyo Singapore ria turauga guganie kwina gathina na tigathina kanini na haha ona no tuongerere tigaya honge ici ithatu ona haha religious teneri ni ndirauga gatiriri kuria riuriro riuriro ya mundu o wothe ri muthamaki angiremwo igoti riremwo muteti aremwo andu moragira nyumba-ini ya Ngai kigongona-ini okorwo muithiramu utengeraga muthigiti ukamenya hau ndathie Ngai ucio mwaragia nake ni ekwaria no muthenya wa muthe turathi tuongereire karugendo tondu ona kanitha-ini kuria ingitikia ati ni ndafira andu akinyona ni megutengera nyumba-ini ya Ngai kuru nikuo marendio ni mendirio fiu I'm very very sorry demo Kristiano mwitikia no demo very disappointed very disappointed tondu andu ni magite kwaga gukurana ithuĩ ta Kristiano ni tukoragwo na kigongona na nikio twetaga altar na ni gukoragwo na njukua na niyo twetaga dais riu gutire no tiganu wa dais na kigongona entertainment iria ciekagwo na guku nja gwekwo magongona andu othe no moke maugiririe nginya tanie ndi muteti ingera gwika siasa ciakwa ndigistwara kigongona-ini tondu kigongona-ini hindi ria makandengeria hindi ria ngathie kwira Ngai tutengeranitie turiana no iwe na mbeca muno uyo na nguni nyingi ngathie kwihitha kigongona-ini njire Ngai gwaku no kuingiona uhoti wa kundeithia no ruho kigongona-ini hau ndathie kwihitha niho harehirwo mbeca icio na ikunia niho harehirwo nguni nicikirwo nginya itambaya cia kanitha niho harehirwo oragani nio marugamite haria mbere tanjira atiriri Jeff okorwo bururi uyu Singapore niko nina turanina ithuene twinine tunine nginya uhoro wa Ukristiano na nikio andu aitu Jeff mono uria wana siasa mamahinyiriirie mono uria magoti mamahinyiriirie mono uria nginya munene wa bururi mahinyiriirie makinya kanitha-ini ona moka merwo nenda-ini kanitha gutire Ngai kanitha ni kuhenio marahenio andu acio no makinye handu magure kuringana na biceria marona egikwo na ni hete atungatiri gitio muno muno no ni ngumuthaitha andu a Ngai tai kuruta ikombe cia hekaru na kou cioke cirio kanitha-ini na cinyuero kanitha-ini mene tekel ekwandikirwa atoti na yandikirwa andu a kanitha ndagika igirigire nigetha tobe tuhinge tuthie break. Yes atiriri Jeff no ame ciugo ici irario ha ni ciugo cina ruoro nene muno na ni ciugo cingituma nginya ndiurie kaithuothe turia thukumitwe tondu tanjira atiriri Jeff he mundu wokire agitwira mweri 11 December mwaka wa 2012 first agicelebrate Madaraka Day yake ya mbere na agitwira citizens ari othe magoka guku rucio makainuka na kothi marihitwo ni University of Arizona ni muraririkana tukanywa mai ma Nairobi River aichoka agitwira ni tugucoka tuthie tuone Nairobi River umuthi atwirire safari ya kwenda Singapore inaanza kesho. By the way dono nego karugorio riri karugorio plan ya 5 trillion kuruta Kenya from third world nginya first world ni ndo anyamwirete infrastructure fund something like that ati kuria 5 trillion icio mbeca icio ikumako mbeca icio irongoririo kwendia indo cia bururi kwendia tonga wothe wa bururi nginya ngurudi icio muretha na guhuka Kamega maguta macio mothe mwena mukuria kungi everything you have it is under auction indo cia nyuru ni ku auction ira auction ciothe kana ni Kenya pipeline ni rero ni kuheo nginya Muganda na ini uramenya by the way ni turara ni bururi uyu ni uru wacemania na ngukwirengetwo mutwe yakuo uguo I mean itari rakua ngukwingirengwo mutwe rimwe icokerekio ithiaga ihenya no ndiri hindi irumagirira ithia na kiaga tondu ithiaga kuria maguru mangienda kume bururi uratwarithio ta ngukwirengetwo mutwe
na riu niki urona riu andu ingi tukiuga atiri twakirari kwiragwo kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kuorire tene na ngukuhe example na maundu meri tariu tukiaria horo wa school fees ni twanyihia capitation ri ai Jeff, what are we talking about? We are talking about aciari aya maturite marite raini na tondu Liz ni muheshimiwa na ndimubuataga ri hindi ya Liz muraheana nyamu ciitagwo basari ri raini iria mukoragwo nacio ciarate njiraga andu agwitu ndaragwo atiriri nie ndingitira kuihuria kiwanja gia atumia mokete kuya form cia basari ndingitia na ndingitigira ni kuga because ni kuhurira thina ngita ni kukunguira thina hindi ndirera andu marera-ini haria ndimahe basari kiuria kiria kinene muno ni nyendaga mundu ajokerie ri andu acio botiga nini ti mbeca ukorwo ciri kuo magite kwamba kwa afford niki we uraga guthi kuya basari niki na ndi ndakuona ndeoria no tuthikahora ni ndukanjurie nie ndakwira Liz we mwene ri twari horo wa riri bote mbeca icio ciekuo ngirisi tiri kuo mbeca icio ciumite rugongo niguo ciumite kura rugongo heanagwo ni thirikari muthugudi wacio acithugundite niki because there exists a gap of poverty tondu hena thina wa thina hena thina wokia thina ucio wokia ri aregete kwamba ku address thina ucio wokia niki capacities iria twina cio thiini wa matura maitu ri they differ. Wathi Kinyona capacity yao ni tofauti na gwitu Ndaragwa kuria tumite na Gondo ni urona haha ona ithu no twende kutumagirwo mbeca cia muguka ta andu a Miru na ta andu a Embu nikio maratwendia tharo tondu mena mbeca marona so urendera gukwira ni atiriri wathi uhoro wigi state capture no waragio uhoro wa state capture muno nikio turakuri turenda gukura Hurumbarũ ino kuguru tondu Hurumbarũ ino yakuite ginya nyamu ciitagwo state capture ni tuguka tu audit twiki atia twike maundu maria mangi I mean my friend ulikuwa unatuambia sisi ithu ni ithuĩ weraga ũguo tũgĩtĩkia ũguo twĩraga ta rĩu rĩ kanitha rĩ no mũhonoki mũno no warĩraga kanitha tũkĩonaga no nindi ndarĩra ndĩmũgatoreki tũtitikĩrĩtio kũrĩra no rĩu no warĩraga mũno kanitha aturĩtie maru harĩa mbere akarĩra nyi mundu ucio angĩagĩrĩire gwĩtĩkio nĩ kanitha nĩkĩ agacaika na agacandura boreke Jeff tuthikahora ũgwĩrire ũke na ngũ cia kũigana no ũgĩrĩga na ngũ cia kũigana rĩ no nginya ũrĩenda tũrĩkie no warĩraga mũno mundu ucio rĩu acokete rĩu nĩ ku auction ara auction kanitha werwo harĩa na mũtumia wa kanitha ni ona ndikugĩte ũguo no rĩu twĩrwo kanitha is under auction ĩragũrĩka atĩa mathabahu maragũrĩka atĩa what is happening toko ni Ngai ũretĩkĩra maũndũ ma mothe mahanĩke nĩgetha oke atuhiũkĩtie rwa kĩyuko nĩ kũrakario nĩ ithuĩ no nĩgetha ndĩkie rĩ he kaũndũ kũrĩte mũthuri ũyũ mũthuri ũgwĩtwo Gĩtonga na kaũndũ kau mũrie nĩ kaũndũ very important na ngũkwĩra ũndũ ũmwe the biggest problem we have in Kenya thĩna ũrĩa mũnene mũno ngwanĩrĩra na kayũ kanene ta John Mũbatithania werũ-inĩ ũrĩa mera mathondeke kĩng'aratua na nĩ ngũmwĩra mũthondeke ndunge na ndamwira o mama muthondeke mbunge ici cianyu tondu ni turamenyire undu ungi ta riu mundu uratugio uguo ratinda agituthiurukia ta ngukwirengetwo mutwe mundu ni tungingatite no kaya ngingatwo no mbunge gutire mundu ungi ungiota kumuingata katiba ni athondekete njira ya kuingata mundu angingatwo no mbunge ndamwira o mama muige miro ya nyuthi mwambe mucokie meciria manyu mothe na bara ya nyuothe mbunge. Thank you. Tobe tuikiri hanini tuthomerwo mohoro na njira ndaya ni Jeff Muga wa Waithira twigukuna Mbote Ikua twina Gitonga na twina mundu gwitwo Liz kuma kuria Kinyona MCA muthure kuria Kinyona tugikiaria ciigie bururi witu wa Kenya ni amena thina ni amena wigiririki ni abunge kana ithuĩ ni amathuranaga githi tuothe tutikinyitie miaka ya guthurana githi tutioyaga kura ni amathuraga atongoria acio oru githi to ithuĩ mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. President Ruto augĩte thabarĩ ya gũtwara bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ kambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Atongoria mũng'ethanĩro kũmenereria ũtongoria mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza na arĩmi nĩ morĩtie thirikari ĩhĩke gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa ndemu nĩguo bũrũri ũyũ ũhote kwĩhonia na irio.
safari niliwaambia ya kubadilisha hii Kenya itoke third world iende first world inaanza kesho. President no korwo ni mpango mwega muno no tudhure kuigua ati tuko na mpango wa kutengeneza damu. Tuigua ati tumeanza kutengeneza damu. Tweciragia ni wogako asavia pa kanitha tondu video agiuka na kuga mwathani agoco. Na riu tuonete ona niwo tuikarire makiri. The church that prayed this administration into office is now shaking under the weight of the administration's misrule. Twagiriwo turiho tondu nyamu icio ri niroji andu na timori mu giukire bauma na njira ndi nyamu icio tutokana gwitu cioitirwo guku icio iratunyarira. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa imwe na njira ithiranite. President William Ruto augite ndudu ya maminista ni kagoma na muthenya wa rucio kwarira mitaratara ya uria thirikari ikumba kigina kia muigana wa ciringi trilioni 5 cia gukinyaniria tabarira nene cia uthii wa na mbere ira cikuhotithia bururi uyu kuingira gikiro-ini kia mabururi maria matongu muno thiini wa thi. Akiaria kanitha-ini wa IPCA wa Karure mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, President augite thirikari ni igithitie ciringi bilioni 48 tabarira-ini itiganite cia uthii wa na mbere na ciringi bilioni 4.1 cia kurikia tabarira cia mabarabara kaunti-ini ya Kiambu. Na twaria morikito werwa Mwangi aratariria kuma na Gahiha thutha wa rumireria gavana wa kaunti o Kimani wa Matangi na rumireria mũmbunge wa Thika Ali Sing'ang'a guthonjanira mbere ya president. Thirikari ni iheanite gucenjia tabarira kihiri cia gucenjia bururi na kuutua umwe wa mabururi maria mathiite na mbere makiria thiini wa thi na gitaro-ini kia Afrika. Mutongoria wa bururi William Ruto ni we uheanite uhoro uyu akiuga nduru ya maminista ni igaikara thi muthi wa rucio niguo kwaririria mitaratara ya kumba kigina gia gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere. Ile safari niliwaambia ya kubadilisha hii Kenya itoke third world iende first world inaanza kesho. Kesho tunapitisha hazina maalum ya National Infrastructure Fund ambaye tutatumia kuokota pesa shilingi trilioni 5 ya kubadilisha hii nchi. President athiite na mbere na kuga ati thirikari igithitie muigana wa shilingi bilioni 48 tabarira-ini citiganite cia uthii wa na mbere Kiambu, ari hamwe na shilingi bilioni 4.1 cia kurikia tabarira cia barabara, shilingi bilioni 22 cia kwaramia barabara ya kuma Muthaiga guthii Kiambu, undu umwe na waki wa bara ya Thika Road Expressway iria ikwanjia mwaka ukite. Mimi nitakuja mwenyewe nikiwa tayari Februari kuanzisha hiyo dualing ya barabara yenu ya kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Kiambu kwenda mpaka Ndumberi. Tayari tumepata pesa bilioni 22 ya kujenga hiyo barabara. Abuge Njoroge kururia wa Gatundu ya Rugongo wacira karani wa Laikipia ya irathiro na Anne wa Muratha gatagata-ini kangi makionekana gutetera tabarira cia thirikari. Rest assured ya kwamba Mheshimiwa Rais, you shall be rated as the best president that Kenya ever had. Wewe ulitoka Amerika ukatukunjia na pesa bilioni zaidi ya 200 za kusaidia mahospitali zetu. Mtu mwingine ambayo ni senator wetu akaenda kotini kuzuia mambo ya kusaidia hospitali. Dola ya US imekuwa ikiuzwa kwa shilingi 129 kwa miaka miwili. Uendelee hivyo hivyo na tunakushukuru kwa sababu umefanya Kenya yetu ikuwe namba 6 Afrika mzima kwa economy yetu. Ni hindi ya igongona riri arumiriria mũmbunge wa Thika na gavana Kimani wa Matangi mokanĩrĩire makigeria kuonania no uri na uge munene wa giuteti undu uri utharariri igongona riri kwa ihinda inene. Atongoria eri makirira muingi wa Kiambu uria marenda kumekera. Unajua Simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema Your Excellency. Na Kororia, mimi ndio sitting governor wa county ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Girifotora shesheni hakuhi na Inoro FM kuma Karuri Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni areganite na watho wa kuramata makanitha guku bururi-ini. Akiaria kanitha-ini maguku muci wa Nairobi, Kalonzo ugite thirikari irongoreirie kugathikira makanitha mawatho niguo ihotage kumarihia igoti. Hamwe na uguo no akomithitie ikinya ria thirikari ria kwendia kambuni ya thimiti ya East Africa Portland kuri mwonjoria wa kuma na nja wa bururi. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau ni aratariria.
Thini wa kanitha wa Gospel Tabernacle Worship Center guku Nairobi, Kalonzo augite ni mekoraga na rendekithia ria watho wa thirikari ria kunyabaraga na uthingata uria makanitha maratogorio na kuhunjio guku bururi-ini. Augite thirikari ndibati kuigirira kanitha murigo wa maria mahianikire kuma na mukihunjio kiogomu mwena wa Shakahora county ya Kilifi. The church that prayed this administration into office is now shaking under the weight of the administration's misrule. We will and we object to regulation of the church. So you cannot attempt to limit their freedom. Mutongoria wa kiama kia Wiper ni acokete akarega na ikinya ria thirikari ya kwendia kambuni ya uthondeka thimiti ya East African Portland kwe mwonjoria kuma na nja, akiuga kwina mukenya hotanite mweke wa kuya kambuni yo no ecoka kunyitwo na akihingirwo ceceni na Frithi agithingatwo atiganĩrie muoroto wake. Benson Detta was put in Muthaiga police station. He was told you have to give up that bid. Although you want the bid to buy Bamburi, you must give it up. He gave it up. They did not charge him. Mwanini wake mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni nĩokirire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kwa kũrũmĩrĩra arutwo 150 arĩa matanaikarĩra kĩgeranio kia grade ya kenda gĩa KJSEA. Kioni augĩte thirikari ĩno ndĩrĩ na bata wa gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi gĩkorwo gĩkinyĩra ciana ciothe bũrũri-inĩ. Tukiendelea kuwapoteza watoto wetu bila kujua wanapoenda after every level of schooling, that's a very dangerous thing. Juzi nimeona machizo wamepelekwa kule State House na walikuwa naambiwa vile wataenda kusema ile kazi imefanywa na wale walioko serikalini. Wakati wa uhuru machizo walikuwa wanakaa nyumbani na kuhakikisha watoto wote ambao wamefanya mtihani wametoka level moja na wameingia ile ingine without fail. Mũmbunge wa Embakasi ya gatagati Benjamin Gathiru Majadong augĩte ceri metereirwo nĩ mũrigo mũnene wa bithi kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte, kuona thirikari nĩĩrĩkĩtie kũnyihia kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. For 23 years hatujakuwa tukilipa school fees. Hiyo mnapeananga ni tule pesa kidogo tu mtoto kutumia. From January mjitayarishe. Hiyo capitation serikali inatoa. Kwa hivyo wakati unasikia ati mega opposition, niko opposition kama mimi wa serikali, because I will not agree with that. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Atungatĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mamenereirie mũbango wa thirikari wa kwenda kũgathĩka mawatho ma kũramata makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanitha ma Gospel Churches Council Archbishop James Maina augĩte watho ũcio ũrongoreirie gũkiria makanitha kuona nĩ makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, akiuga ũndũ ũcio ndũkũgĩa na umithio. Horo wa kũregithia makanitha rĩ tũtirĩ na ũhoro naguo. Kanitha itũraga iciragĩrwo kuma kĩambĩrĩria. Niĩ ndĩ mũthuri ũhunjĩtie mĩaka 60 na tũkĩte o mũthamaki ũrĩa wagĩa kuo nĩ kũgĩaga na cira ũcio hĩndĩ ya Moi no twarĩ na macira maya. Kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩũhota ona angĩkorwo nĩ mũthamaki ekĩre nguo kana mekĩre mĩcinga kana bunduki, gũtirĩ ũngĩhota kanitha. Mũthamaki ateng'erana na atungatĩri na makanitha agakua atiga kanitha iro na bendera. Nĩ ũndũ ũcio kanitha itũraga ihĩtagwo ona hĩndĩ ya Herode no ciahĩtagwo, ona hĩndĩ ĩno twĩna mũthamaki ũyũ no irahĩtwo, no nĩ tũramenya wega atĩ gũtirĩ kũndũ magatwara kanitha. Na mũrũgamo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Bishop Patrick Mũrĩithi Mũgwerũ ũrĩa ugĩte meciragia President William Ruto nĩwe ũgakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra makanitha. Erĩ acio mekwaragia kanitha-inĩ wa Joy Holy Trinity mwena wa Thibamo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩwe tweciragia nĩwe ũgakorwo savior wa kanitha tondũ hĩndĩ ĩyo agĩũka na kuuga mwathani agocwo. Na rĩu tuonete ona nĩwe tũikarĩire makĩria, no tũtikĩrĩ na thĩna tondũ Ngai witũ arogĩte-inĩ kĩonene. Wĩra ũrĩa tũrutaga wa gũtungata ũkoragwo ĩrĩtana na tũtikoragwo nĩ ũndũ wa biacara kana kwetha indo, no tondũ andũ nĩ kũrĩ andũ marona tarĩ gwĩtongia andũ metongagia gũkagĩa tũmaũndũ tũngĩ twĩingĩ tũratũmagia kũgĩa mawatho makaritũha mũno, ona kũrĩa obici iria tũthiaga ceria gwakwo kuna maũndũ maritũ mũno, no Ngai witũ arogĩte-inĩ kĩonene no mekũrĩkia mavinda mao na Ngai witũ no egũtũtuga. Mũciĩ watu ginotana. Mũbango wa thirikari wa gũthondeka ndemu cia kũhũra njeki ũrĩmi wa gũitĩrĩria irio maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũbango ũngĩteithia bũrũri ũyũ kũhota kwĩhũnia irio. Arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makĩũria thirikari ĩhĩke gũkinyanĩria waki wa ndemu icio nĩguo ona ĩtigage kũhũthĩra mbeca nyingĩ kũgũra irio mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwandĩki witũ Salome Murugi nĩwe waranĩirie na arĩmi acio.
Arĩmi na aikari aya marauga atĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũcio bũrũri ũyũ no ũhote gũkũria irio cia kũigana na ũguo gũteithĩrĩria thirikari ndĩkahũthĩre mbeca nyingĩ kũgũra irio kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ta ũrĩa gũkoretwo maita maingĩ. Ũhoro atĩ thirikari nĩ ĩtanyĩte kwenja ndemu cigana ũna iria irĩhũthĩkaga na ũkũria wa irio gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ ũndũ wa kwĩrahĩrwo ona ũndũ wa kũgathĩrĩrio mũno mũno tũkorwo tũrĩ na irio nyingĩ cia kwendia na cia kũrĩo gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Kenya ndĩngĩhũrio nĩ mbura nĩ kwĩrĩteithania na irrigation. Ndemu icio ciothe kũngĩhoteka cikinyanĩrio cithondekwo andũ mahote gũkũria irio at least bũrũri witũ nĩ tũhota kwĩgacĩria ũhoro wa irio. Kainda-inĩ ma ndemu nĩ irabatarĩka mũno gĩtũmi tondũ na mbura thaa ici ti nyingĩ na hĩndĩ ya kũrendeka bũrũri ũgĩe na irio nyingĩ nĩgetha hote kwĩhũnia. Koguo nĩ gwakinya rĩmwe mbura ĩgathiĩ gwĩkaga na kĩmera gĩkaga. Koguo ndemu cingĩkorwo ho na cikorwo cikwa ũingĩ ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie mũno ũhoro wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ irio nĩgetha thirikari ndĩkahũthĩre mbeca ciayo nyingĩ kũ import. Ona kũhana oro ũguo nĩ maroria thirikari ihingie kĩrĩko kĩu makiuga atĩ hau kabere nĩ kuonekanĩte mbeca ikiamũrĩrwo mũbango ũcio wa kwenja ndemu ũrĩa marauga ndũkoretwo ũkĩhingio nĩ ũndũ wa itũmi iria marauga matiũĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ ma ndemu ihinda inene thirikari ciothe cianakorwo ciĩna mĩbango mĩega harĩa Kenya na ona rĩu no marĩ na mũbango mwega no gũtekeleza nĩ gũkorwo gwĩ thĩna. A good example nĩ rĩrĩa twarĩ na Arrol and Kimwarel. Mwana ũrĩa ũtaiguire ũhoro wa Arrol and Kimwarel rĩu nĩ arawĩigua kana nĩ aũiguire no ũhoro ũrĩa wa marĩ mbeca nĩ ciekĩrirwo no tũtimenyaga ũrĩa mbeca ciacokire igĩthiĩ. Ũguo no njuge president no akorwo na mũbango mwega mũno no tũthure kuigua atĩ tuko na mpango wa kutengeneza damu. Tuigua atĩ tumeanza kutengeneza damu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Andũ arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciĩkwagĩrwo gũkorwo arĩ mĩthige itũũra-inĩ rĩa kĩa Irathe mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu matigĩtwo na ruo rũnene rwa kũhonia ironda hamwe na ngarama igũrũ ya ũrigitani. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria andũ acio nĩ marakaĩra thirikari marĩhe ngarama ona gũtuĩka maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS maugĩte kũringana na watho andũ acio matingĩrĩhwo ngarama amu nyamũ iria ciamatharĩkĩire cikoragwo gĩkundi-inĩ kĩa ngui. Mweri mũhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Kĩirathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nyamũ ciĩkũagĩrwo nĩ mĩthige ciatharĩkĩire ikari hamwe na mahiũ mao. Julius Ngũnjiri nĩ ũmwe warũmirwo hamwe na ng'ombe yake iria ĩrĩa yacokire gũkua na kũmũtwara hathara nene. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ona mũtumia wakwa tondũ nake nĩ ahutanirie na ng'ombe ĩyo nĩ athĩirwo cindano ta 5 no niĩ ndathĩirwo 7 tondũ ndathiĩ ndambire gũthecwo 2 ngĩcoka ngĩatherwo ingĩ 5 na ng'ombe nĩ ya kĩndũ 250 na nĩ akuire. Onake Beatrice Nyambura arakomire thibitarĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 na arauga ahũthĩrĩte makĩria ya 200 na ndarĩ arahona. Nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thambagio mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ ngethambia. Rĩu harĩ kiumia ndĩrathi ngatĩrĩria mũthenya ũyũ ngathi ũyũ ũngĩ. Mbeca iria hũthĩrĩte no ngota hakuhĩ 200. Aya othe matigĩtwo na ironda njũru mĩĩrĩ-inĩ na marakaĩra thirikari ĩmateithie kuona ũtũũro wao nĩ wacenjirie amu matingĩhota kwĩrutĩra wĩra. Andũ a KWS nĩ mokire makiuga nyamũ icio itikorwo list-inĩ ya kũrĩhwo. Rĩu tũngĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa ĩngĩtũteithie. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũrĩhwo tondũ nyamũ icio rĩ nĩ irojia andũ na ti mũrimũ ũgĩũkire wauma na njĩra nĩ nyamũ icio tũtuĩka nĩ tũciaitirwo gũkũ na rĩcio iratũnyarira. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo akĩmatetera rĩu akĩũria Minister Rebecca Miano gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamarĩha ta ũrĩa andũ arĩa angĩ matharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka marĩhagwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ a KWS marauga atĩ andũ aya matikũihũria form ya compensation atĩ tondũ wild dog ndĩrĩ category-inĩ at fox na nyamũ icio ingĩ itirĩ thĩinĩ wa category atĩ ya wild dog. Wild dog ĩrũgamĩrĩire family ya wild dog nyamũ 35. Koguo niĩ nĩngwenda kwarĩria CS wa tourism na mũndũ wa gũkũ gwitũ kĩrĩma ndĩmũhoe ndĩmũthaithe etĩkĩre andũ aya mena ruo na andũ aya nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũingĩ hamwe na maabitha a ũgitĩri mwena wa Nyandarua ya rũgongo nĩ macakaĩte kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ hamwe na kũbunjwo kwa nyũmba oro ũndũ ũmwe na matuka mwena ũcio. Gũkĩra ũguo ikari nĩ mathingatĩtwo manyitanĩre na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici ũcio. No na kũhana ũguo no aikari nĩ morĩtie thirikari ĩhĩmbĩrie ũhũthĩri wa ngui cia kũnungĩra nĩguo kũhota kũhĩtana na ekwĩrwo acio ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria.
Muingi wa gicigo kia mbunge kia Ndaragwa ni urarakitwo ni kwihiriria kwa ngero cia wici wa mahiu no tuangi wa nyumba na matuka. Ino ni ndeto ona iriga gwikirwo mukonde ni maabitha a ugitiri hindi ya ukungũiri wa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Security niwe koretwo igituthumbura muno guku gwitu Ndaragwa, muno ng'ombe kuiywo, matuka kubunjwo, mburi kuiywo, nginya ngũkũ kuiywo, kila kitu gutiri uici utakoragwo kihanika guku na andu kuhuragwo ngeta hwaini. Kumekuwa na wizi wa mifugo na baadaye wakati inaibwa mtu haendi mbali, anakaa karibu na madharau, anachinja karibu na boma, anachukua tu nyama mzuri na naacha matumbo na miguu na kichwa. Hiyo ni madharau kubwa sana. Wizi ya ng'ombe imeenda juu. Kila mtu tunza mali yako. Matauni zetu tuajiri watchmen. Gukiri uguo muingi urenda thirikari kunyitania na ikundi cia andu kiumbe niguo kuhitana na ageri a ngero ici. Maruga uhuthiri wa ngui cia kinuhanuha no unyite itemi nene gukinyirana na ekinaĩ aria makoretwo makiagagia muingi, makiuga kuri na ngui ibundithitio gwethana nginya na ndawa cia kurebia na uguo no ikorwo na uguni munene kuhitana na ekinaĩ. Thirikari korwo no iturehere ngui no tukorwo tugiteithika muno tondu kaingi kaundu gekika andu acio mora matinyitikaga ringi. Thaha wa mundu uria uma handu hau urio area yo tu tuoka ri no tufuate ikinya no tufuate akone ngofia teno na twahota kunengera ngui tuthaha uria ri ikahota gututwara imwe kwa imwe tunyitanire na thigari citu kinya kuria mukuri uria egukorwo agithiete. Ngui citu no cihote ku detect explosive, no cihote ku detect ndawa cia kurebia ta hithia ciana ciracoka thukuru turamenya ni marahuthira muno, koguo ni turakuri kundu kumwe turathie tugetwo ciana ikihingura tukahota ku detect bag-ini kana gucaci bag-ini niki makuite. Ni thutha wa kwirikana ceceni cia borithi kuma mwena wa Nyandarua ya rugongo gutiri oro nemwe iri na ngui cia kunungira cia guteithiriria kurwa na ngero ici. Ribota Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Sifao Mobility nio makwendagiria ngari etagwo Toyota Hilux, ngari ehinya, ngari etangi guconora ya kuruta wira o wothe. Riu ni mara introduce Toyota Hilux Club guku kuri na offers cia mwanya oro ndomwe na motungata ma services kuri ngari iyo. Kumenya ici na ingi makiria nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM na ningi no hinya *519*44# guku ni gwa Sifao Mobility magikwendithiria thigũkũ njega. Karisi kwero atia mani tajikia matano hau nyambe njike kaundu ndirenda gwika nigugucokeria thutha wa mathata meri uguo atire na thina kaitha rimwe tui bikitu maundu wantu ndina tugutumire ithaa rimwe ritikundeithia hena game irambiririe thutha wa ndagika 15 ndenda kuigirira we ndumiro riu Brayo agaru game ici ciaku ni cia guterefia ofio riu no wambia gukomba na ningi kario nginya wigirire kuhotana beti yaku na kuhia ni undu umwe ndugakombe mbeca niguo uigirire igirira mbeca iria ungihota kurwo nicio games ni cia gwikenia ti wira. Ndumiriri ino wareherwo ni the Association of Gaming Operators Kenya manyitanire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki. Ciuthi cia kamari ni cia andu makinyitie miaka 18. Inooro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inooro mũciĩ wa
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Inooro. Ariu nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 22 mambura ma Christmas mambĩrĩirie tene gũkũ kwa Inooro FM, na ndĩna kĩũria kũrĩ we mũthikĩrĩria, hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ceceni ya Inooro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas Inooro FM nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi Promotion, harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe, wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca varivari, yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Na kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ makĩria, kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu, ũhũre *236*2# na ũcokie ciũria, ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca varivari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ na rĩngĩ. Mu mahinda-inĩ ma mambura ma Christmas tũragũtambũrĩra mwago na mĩena yothe. View sasa nayo gakũrehera mbeca werorera ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku, na rũno wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000, ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000. Gũsubscribe nĩ kũhihinya kũrĩa gwa 724177, ĩyo nĩ paybill namba yaku ya thimũ, na wĩkĩre account ĩyo ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩna points 60 na ũgakorwo ũkĩona mbeca. Hihi we nawe rutaga wĩra gwa thirikari nĩ ũreũria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo wĩna mbia ta thikĩrĩria. Gũkomberwo mbeca rĩu no ũkomberwo na ũkarĩha na payslip yaku, wĩborithia kawaida APDCI, hena kĩndũ twĩtaga MyMobi. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi MyMobi emergency loan, ũrabatara kũhihinya *531# na ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ya gĩbandĩ, na nawe wĩtio gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri na wĩyandĩkithie. Tukaga MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Ihinya *531# ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Share we go nĩ twakũmenyithia nĩ kwandĩka kiugo we go kũrĩ 20425 nĩ gũkuona Shaba we go, let's go. Na ũmĩ download kwa Google Play Store kana kwa App Store, ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ nayo. Tuma hande we mundu gwitwo gitonga niwe gutucokagĩria ndagĩka ici ciake cigano nĩgetha rĩu tũke tũhutie maũndũ, tondũ mathaa maitũ namo maũndũ maya tũraria nĩ mabata mũno, tondũ mũingĩ wambe ũthomithio, hekeru njiguaga gĩtwo civic education, wambe ũthomithio ũtaũkwo nĩgetha ũgĩthiĩ gũtua matua ũgatua matua mena kũrĩa marĩ. Jeff, thĩna witũ actually biũ ndingiuga ũkoragwo ũrĩ mũingĩ. Thĩna witũ biũ maga kũringana na ũtongoria, ũrĩa mũhecimwa akorwo hauga atĩ ingĩthua ndongoria rĩ itikinyagĩra nyeki. And ndarora tarĩu ũhoro wa mbere rĩ, ndaigua bwana Bote auga andũ a mbere matũhĩtĩirie ithuĩ ta magũrirwo, andũ aya matũhĩtĩria andũ a opposition. Yes. And in my view, andũ a mbere ndikuga kũndũ marahĩtĩria, tondũ campaign ĩrĩa andũ a mwena ũyũ witũ United Opposition marekaga ti campaign ya kura ya 2027. Acha marekire campaign ya one term ya ti ya 2025, marekire campaign ya 2027 one term. Yo marathire kwĩra andũ a mbere ũhoro wa 2027 na kura ĩrĩa ĩraikagio ĩrarĩ ya November 2025. The question is mwera andũ a mbere mamũikĩrie kura ya 2027 mĩaka ĩno ĩrĩ meke atĩa nayo? And no mutra issues iria irĩ kuo rĩ, what mũgwĩka atĩa, mũkũ address atĩa issue icio in the 2 years? Jua andũ mutandao-inĩ makĩrana sisi ndio tuko okay, nĩ tukuo andũ arĩa marĩ kuo rĩu rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo UDA. Yes. Na nĩo marathana. And na andũ matindaga mathiĩte kũrĩ MP makĩmwĩra ũhoro wa mabarabara mao. Okay. Now the question ĩrĩa ĩnjũragia na ndĩrarigagwo nĩ atĩrĩrĩ,
mundu wa andu aya amwe na witu ri opposition ri MP wao ri kono uracindire ucio retwo ri wa muthende ri MP wao ri angiarutira andu a mbere wira uriku tondu mbeca cia bururi uyu ri as we speak ri tondu parliament ni aremirwo ni gukirora uhoro wa muhuthiriro wa mbeca ri igagirwo State House na Treasury angikorwo mundu uria mwathura athie ku ambiriirie kurwa na andu aria mari in power na Treasury na kiria ri mbeca cia barabara ikumako tondu onokora andu takera ni kaga allocation kuringana na constituencies kana kera na gibodi ketagwata no kura na kera as much as nigeanagia mbeca na constituencies gutita heagwa allocation but tomuhaka itweke delivered so mbeca mwaheo ri ni cia gikiro haria mabuku-ini ri nigetha itweke mbeca iria irari cia guthondeka barabara ino ri hau niho ma MP mokagira guthii gutindika agencies icio nigetha kabarabara karia kaharia ri kahairwo mbeca ri gekwa atia karorwo angikorwo MP ure riu mwathura niwe urarwa ri urarwa na ni wa one term ri how akahota kumudeliver atia tukihona mubira ri kwa mahuraga mubira ri guthiaga handu ugikorwo uri haria uri striker ri ugiikirio mubira no korwo hatire mundu ungi uri gatagati ri no ngihura go ukorwo uri offside no ngihura goru ri ndigweka atia riu ithwe turi opposition ri nitwagirwo ukorwo tukiona iteta ici irarehwo imwe ri baro imwe ri turi offside tondu ona tungithura MP tari ucio wa kiria ni arathurirwo kono arathurirwo ri akirateithiriirie kiama kianyu atia in the 2 years what benefit was there in my view kindu kiria opposition iturekire kuria kundu gugwitwo bere it was child abuse tondu murathia ko involve andu na activities itarakaamateithia irateithio oinywe politicians aria mwe haria nigetha mugage ki uyu ameicha sasa 2027 nikifika tunamuthie tunamnyorosha that is basically niyo muikerere taga child abuse tondu mwana ndateithika ni activities iria mugwikitete mwe nayo mureka kiundu gia gwitugiria so going forward no muhaka fio andu aya twagiriire gukorwo riu tugibanga siasa citu na njira njega na njira ng'eni tatiga ngurie muingi uyu wa bururi ri niguo urera wambatirie uteti wao muingi uyu wa bururi ugagiriria atongoria makiruma na kanitha-ini muingi uyu wa bururi uriaga mbeca cia muteti muingi wa bururi ukoragwo gitwira we ni ugatuona ni muingi ucio rero cenjie uteti wao kana atongoria mainly andu me behave gore atongoria o marekata uguo ni ithwe atongoria nio matongoragia andu mwena-ini wa kuheana mbeca nio matongoragia andu mwena-ini wa irumi nio mokaga andu micemeni-ini yao ni irumi na niguo goretwo tariu ndauga andu ta aya marokire uri na opposition maragikire wega na marokire na numbers no ni mararehire kindu kingi opposition tutaramenyerete irumi ati kiroko ati campaign ngima ni guthira na irumi so we were hoping tariu ati thutha wa andu guthurwo 2022 ni kwagia na andu young aya riu andu young my parliament ta kuria gwitu mundu witwa akagucia ati riu ni magoka ni makugeria moka parliament ri ni magoka gucenjia siasa iria ciari cia tene cia givuini kana cia kamotho but we are going from bad to worse dona mukeithia mutwe mwina Liz niki kiratha murege gwitikira ndiraini ya mutwe ni tondu riri ndinetikirania na Bwana Gitonga maundu-ini magiria ataririo horo wigie mbere
na ndamurora uguo ri ni ndireciria Bwana Gitonga ena experience yagire no gukorwo imufundithitie lessons ciganona na lesson ya mbere ria ngwiciragia experience yo ni mufundithitie ri politics is a game of perception. Yes. Na kiu ni githungu in mbere ri twathiite bara na mbere gutiere itheru acha na nie ndari kuo koguo ri tudike twari riu ria kuhana tondu riu ni agiukira hau so wa mbere ni agate twatwarite bara ya 2027 kuti bara ya 20. Let me tell you, agikorwo ndiari bara ya 2027 William Ruto ndangiamombereire thirikari yake yothe na mbeca na makoni agicitwara kuria mbere agicitwara kuikagire ki arege gutwara Kariobangi niki orera ona nyumo ratukorwo mwatwarite uguo ire ku ndakwire mbeca iria niguo wamwega ta wa muru niguo mbeca ndakwire ni na ndirakwire atiri hatwe nawe haha mbeca iria cie na United Opposition ri ni cingeiganire Fuliza-ini no mbeca iria ciokite na thirikari ni ri itingeiganire bengi icio cie kuu no nginya bengi icio cie kuu cingetirio teithio kuma nja ndirageria kuga atiriri it was a war tondu perception ni yari kuo urume wothe urona ugite na andu a thirikari nginya makanjiria gwiciria ta marutire thirikari wira ami ta marutire Wanjiku wira urume ucio marutire mbere tonge ukweli gutire kundu kungi marutire urume na wakeri tutigarigano githuro kia mbere ri tugucida macindire na kura wa mbere they flouted kana monire mawatho maria mothe magirire ni gukorwo makiramatwo ni IEBC na no njuge ugu haha to ndari kuo IEBC enda kunjita thingeke kindu gitagwo witness statement ni nguthi kwandika no nginyo prove tutigorwa go prove ona yari kuo na go prove njira imwe ya guko Kenya ri ni gwetaira bado utagaira IEBC dikiriria njira imwe ya go prove goja turutaga wira nawe guku niguo ugo tutawira IEBC dirutawira kuo sawa no uria ngwenda kuga ni atiriri mangienda kwandikirwo statement no de mandikire na njira imwe ya go prove no jeteira aira meho mari tera inu na maroria magiukite niki ngwenda magiukite ri ngwenda gukwira atiriri undu wa mbere ni atiriri we ni kindu gitwitaga secret ballot secret ballot Gitonga ni kuga atiriri nikio koragwo igiro nginya gathanduku gakwihitha we wika otherwise mundu angivutagira mucia kanengera mwana atore tutumanaga nduka-ini no tiguo guthiaga twiragwo ni secret ballot kura ni siri ngo matwiraga ya mbere ndiari thiri ya mbere ndiari thiri tondu yari na thogora ni atachitwo thogora wari munene muno na thogora ucio twawonire na maitho koguo urigiwa ni atiriri nigetha njire Gitonga maundu maria mathire kuu turiki nderetino nigetha ndikire nderete ciaka ithatu ni twathomire githomo kiiganu na reke gikwire muthomi mwega ri uti uthomaga na ri uti mundu thomaga na rene wa keri ni ngwenda gukuririkania atiriri kiari ona ukora wa gucina mathanduku na gucina police station na nona ndeto ni gathire igoti-ini koguo twetere ndeto yume igoti-ini igoti ringethie ricirie ni rikuheana kihoto rithikiririe rione kwa na discrepancies ri ni gigucokio nyamu ni gigucokio riko tondu urume wothe urona tha ici wina thirikari nginya wa guthiga tondu nothi uroimire mbere ni gwiciria tondu ni machenjia perception tha ici ri muratwenderia guoya gukunja na muratwenderia guoya wa gutwira atiriri inyu ni murona ta William Ruto angiinuka ndangikiinuka niki aingirire atia tutikariganirwo atiriri mundu uyu okire kuhitukira kura ya Wanjiku na kura ya Wanjiku okire nayo ri yari against the powers that be ahuragwo ni thirikari machinery nyamu cietagwo deep state dio ciandikite nginya ku nyamu cietagwo atia ciothe ni cia muhuraga no ni ingirire tondu Wanjiku ni okire na hinya munene muno. I can tell you oruhio ruru no ndu tukugerera o hinya ro ucio no gutukagerera tutikwenderio guoya wa kwirwa atiriri mundu ni mucori muno ni mugi muno kohiga muno gatemaga mwene ni tugucemaniria mbere. Very good. Na Gitonga we urauga ati atongoria ni oru atongoria cio mathuragwo ni muingi uguo mundu akoragwo na hinya munene akoragwo ari muingi ti mutongoria atongoria by the way ri ni atongoria kana MMC all the thini wa bururi ni igana nimakinyite ngiri 3000 haya women representative Kenya ni igana senators ni igana governors ni igana president ni muigana ugu atongoria othe ona mangicokanĩrio haria Uhuru Park ri naguo muingi wothe ukene aingi mutongoria mwana wako na influence ya milioni imwe koguo ni doesn't nyambe njuge ni ndaigua maundu maria uga wa mbere arauga andu opposition mokire na magioka na irumi nyingi muno mokire makihana ta moka kunegena no nyambe nguririkania atiri muturite opposition ni ire erokire ri irokire guteithiriria Wanjiku irokire gutuika mugabo wa Wanjiku tondu nokorwo inyu mwamenyerete okumira barabara gwikia mahiga gwikira thaburia mutwe kuhura no mutiare no hoti wa kurugama ati no rugame haria uge ati munene araugire ekuratha ciana citu maguru
nä twaregana na horo ucio rä u kumä ra barabara tå hå re thaburia må twe kana tumä re tå thiä harä a barabara tå thiä tå ikie mahigarä wa mbere tå tingä thiä gå thå kia biacara citå na nä kä oronire ithuä ona tå gä å kaga andå arä a me in the united opposition wa mbere matuikite mugambo kana muteteri wa Wanjiku tondu wa mbere ni kwagire opposition even in the parliament as my brother said ati ona undu wa kuruta president no aruteirwo thiini wa bunge no as we are speaking gutire na numbers tondu othe ni macokanirio handu hamwe inyue aria mari matuike mugambo wa gukiugaga haha munene ndureka wega haha munene tigo hagirire nikio ronire atiri ona andu aria mari thirikari ni hurubaro-ini yo ri ni mona ru ni gukuhitana wauga atiriri ona kabangitigwo ndi wiki nduike mugambo wa kuga number 2 nguririkanie ungienda kumenya ground uri hana ni ndari mbere and I can tell you twayeirwo polling station igiritu na tikuyu ona ni gutunywo ni kuria ndari ndokire guthamio ni andu na nduthi ndengerete muno ngiuga atiriri mwathani ndiragira gukwira Murang'a kuria ndirahuritwo ni mutumia wa Murang'a riu ningi ndoka gukwira mbere ndiathiete mbere ati tondu ni nyendete bara ndathiete mbere tondu ni ndendaga gihoto na muikia wa kura wa mbere agia na mugambo wake wa kunye na njuri atiriri almost 1 billion ni ahuthikire mbere kuria twaikagiria kurari kuria ni ndari an agent ri irathi cia kuni cia ndoro angikorwo ti politics ya 2027 ri mbeca icio cingiacokaniriirio ri thukuru ciothe cia mbere mangiakeirwo thukuru ciothe cia mbere mangiaheirwo mai ma kurima mangiaheirwo nginya uhoro wa vocational trainings nigetha ciana iria ciĩkuo ciorũraga kũ barabara cikorwo icokanĩrĩirio no tondu mũndũ ũrĩa wĩna mũgambo wa kwarĩria Wanjiku thikũ ici ũrĩa ũtanengeretwo gakunia okaria ona andũ arĩa me in the opposition monaga mũndũ mũru na njuge atĩrĩrĩ siasa rĩ cia kuga atĩ nĩ twethaga by then my friend Kariũki rĩ agĩetha rĩ ona wa Muthende rĩ ukiuga atĩ wetha gĩtĩ gĩa 2025 no ũrauga 2027 rĩ muthenya ona ndukire kuraihu ri ndaigura munene wa bururi na ni wega andu mahinguke maitho na matu yani ona ngoro ehinguke murairwo Thika Road Super Highway araugire ni arenda gwaka Thika Road Super Highway tondu wa 2025 kana arauga nigetha muoho hakiri muone he no ndoroka 2027 that tells you ona ni umuthi uthuritwo Kinyuna njaragia umuthi na ngari ya rucio na ngona future na ni future ira turageria kugitira Jeff tarora atiriri hau o tu hau thurano-ini na kurora future ya 2027 tatigana na ithurano tathie githomo-ini githomo ni kiraniriirwo Kepsea ni raumire yaumare ni ciana cigana cia registrate kuma nathari na ni twakinya ni meka kigeranio gia kuhituka kana ciana cia andu aria family iria si in the middle class ni marahotire gwika igeranio icio no Jeff ungithoma ngatheti ciana 15,000 150,000 matinahota gwika kigeranio kiu morire in between tondu okorwo ni kudrop matira drop tondu ni mendete one andu aria ndonire ona mbere okorwo ciana icio ni ithomaga ni cikirutanagiria muno wa mbere ku ni kundu very dry ni kundu kumu ni kundu megubatara ona guheo support ya irio number 2 githomo giki gia introduce ro kiari githomo kiega muno na kiendaga kuonania kiria ugatuika kana kiria ungienda ni kira kumud gutuika we kindu gia ginya future no ni atiriri umuthi ucio ciana cikiumira ri muiritu wakwa nyonaga agikinya nyumba gukorwo ndirikuo anyandikagira mam na tumeambiwa tugathie na iratathi ria manira tugathie na kiria kingi tajira atiriri mwana wa mutheni ri tondu tene ni twaheagwo iria kana umete kwa Gitonga kana kwa mutheni twanywa iria ria Nyayo ithuothe hindi ya uhuru mabuku mararehagwo thukuru ciana ciothe igathoma thaici ni mwera ciana ni ciathie CBC na ni murauga ti siasa cia 2027 icio cira drop ire hauri cigathie ku ni wikia wakura wa 2025 kana ni kioneki ginyagia 2027 twathukia o tukihenagio na maundu maungi wa gatatu giti kia MP tikio kiditamainaga uria ground ihana na ningwenda gukwira ni ndi area MCA muthure na ngwire mathiko mothe kana uhiki kana taru turari ithemba tuciikite uruma guku nginya kumwe ta hwae kwa mwisho ndirakinyire thaa 2:30 ona ndakuri andu othe ni mathite no ngwihinyiriria ndige ni ndonekana tondu ni njikaraga na Wanjiku haria on the ground
na njuge atiriri MCA no ngihota gukuditama no nyende meke re-election ya gitike MCA thirikari na opposition tobe tumenye na nituronire turahirwo gitike MCA kuria Narok ni kurahenirwo gitike MCA kuria Kakamega neo ground area ngikwira mundu uri utindaga na Wanjiko madam Liz goria kiuria na mojo okeri nyothe tondu mwi haha wira wa MCA ni wa guthie themba wira wa MCA ni wa guthie guteithiriria mathina kana kwina mbeca bururi ucio wira wa MCA ti ucio exactly nitugire ginya uhoro wa oversight representation no njugi atiriri ndira oversight uyu itakuhiriirie ni manegwa kabarabara ni manegwa kakirathi no Wanjiko ri ari angikorwo ndikuhota gukorwo ndi office kuma Monday ginya Friday tondu hena mithenya ria ngugithie bunge ri ito ginya ngikarania nake angikorwo ni okaga kunjetha office ndaranyita ri indi gugithie ona aumirire kwina mbura aumirire na ciana ciake icio akuite number 2 we murata wake wathuro ndunatuika thu wathuro muikaranie nake na koguo ni kuga atiri kaundu gothe gakiumira ri ni ukorwo nake ni ukumwira na hau niho guthie kumwira tondu rimwe ni njagire mbeca cia gwika baratha ya kumeta ndimere ko ni guthie kundimere ati taru twina basari tukaihuria mweri 17 niguhota gucokaniriria andu ndina resources icio cia gucokaniriria andu ndimere mugoka mweri 17 koguo haria hena uingi wa nduri ni ngwikora ni thire na ni ngwikora ngithi kwanirira uria thirikari ya Murang'a county ireka koguo hau ni ngwenda kuga githurano kia mbere ni gitingituma ngure guoya kana njire andu itumagure guoya ati ni mugacindwo kana gugakorwo aca mbeca iria ciaitirwo ku borithi tuonire ginya cietagwo ifaru ciroretie ku tanjira te kwena ifaru cigana thiini wa bururi wa Kenya iria ikarorio Murang'a iria ingitwarwo Western iria ingitwarwo kuna undu uria wihonoka ndirikana na ni ngwenda guthie in record ni ati ona muthamaki gugikinya 2027 agakorwo akihoya kura yake akiuga mugathura aciange mwithurire tondu gugakorwo kuhiuhite muno riu thaa ici reke andu marie kiria mararia reke January ikinye andu mambiririe guthi kuriha cukuru hau niho makaumanira na kihiko kiao kirathio githirite githiete gibindite reke itombe tukinyie ndeto icio cia hau ni twaririria muingi ni twawariria muno na ngwiciria muingi hari undu bote agwetire na gweta atiriri mheshimiwa Liz auga kiria gitumaga wone ugithio gukurathie ri ni ukia uria twinaguo andu aitu tondu hariri thaici kwina mundu reka harambe hena mutumia okuite kwa nyina muteithie mutumia ucio ukwamite na guku KU ndiukane muiguite ni ndirerwo muthenya wa ira wa kuria thiini wa Muraradia ward ati mutumia ucio bote akomete moshari tondu ndangihota kuona ciringi 800 shairi elune kamurihira ndingimurihira atongoria a Murang'a ri twarirwo atiriri Jeff nyambe ngutiniria ginya hau na ni wega athikiriria na andu a wendi mwega muke tunyitane tuteithanie ni ndenda guthi gucera muci ucio na gutwara kanyamu karia kanini ndinako ni ndirahurirwo ni mundu witagwo Kiairathe wi haria maria-ini na njuge ati na mugo wa Biden ni anjiririo horo ucio ni wariririo muno na njuge atiriri ni giconoko tondu hindi iria kurerirwo Shade rutaga wira mundu wothe celeb kana mundu wothe wina igweta agia na thina wake ni urahota guthi kugwetwo king'ang'a-ini na mundu ucio akaho agateithika no mundu to ucio wina kuthiri ocio mathia kugweta king'ang'a-ini makanengerwo ri mundu ucio tondu ndari na mundu wa kumugweta ri mundu ucio agatuika wa kumia no kweri atiriri kama uko na shida pitia kwa president ndaiguire ta twerwo korosha yaku ndiraruta wira uko na president mundu wikuria kinyona haria kagundu-ini ri mundu wikuria kinyona ndugamano kahuro na kuria kahuro na karuirori ni andu aigana ginya ni ndirizi gikinya he president ngamwire thina wakwa igiuga atiriri wa mwega ucirwo ta wa muru mutumia ucio ni twaririirie ndeto ciake muno ona ni wa wodi ya Muraradia ti gwakwa na ni nguthie kuo itanathie Christmas nguthie kugeria tukumuteithiriria no njuri atiriri ona muthini ndaigwa he mundu wahoerwo uteithio na ni murata wakwa ona kia no ngumuteithia muiniti Jeruthiga ona ni ngumuteithia ni murata wakwa na ndingienda akiona uru no mani atiriri ucio ni oka king'ang'a-ini nierwo tanjira ya atiri mutumia uyu family yake iturite maithori ni yarwaririe ikigwa ruo rwa kurwaria agikua emosari ni aditainite mosari ni ramurihia thibitari ni ramurihia family ndiri na wiki kwa maturite kieha-ini tariu nikio ngwira Jeff turara na bururi ta ngoko ndenge mutwe ngurie kiuria kihuthu
agikorwo twina kigina kiigitwo hau kia mundu gwitwo shari kigina kiu ni kiiganu ri wambere na KU no thibitari ya thirikari tukariganio ni rangete ni raheo allocation ni thirikari aikorwo fiu ni turenda guteithia Kenya ri na kumatwa thabari ya kiria ri niki gigutuma rizi tha ici aratwira ha ati athie kumuteithia uguteithia andu igana taru nguri atiriri ku ni kwa Murang'a wathi gwitu Nyandarua kwina thina ucio wathi Kiambu kwina mathina macio wathi Baringo kwina mathina macio iuria witurukana kwina thina ucio ni andu nacio ni aria marahota kuiguika haria mugambo wahota gukinya ni andu igana me bururi wa Kenya Jeff mugamba wa utari rarikia ukinya and we are still talking about universal health care turari horo wa universal health care nikio rigure ngikwira Jeff atiri we are not honest we are not honest in the leadership we have abatiga nini Liz tutire honest ni thiri ni tuwe wega muno andu matirehota ki maundu megi ugima wa mwiri na wina thina munene muno ngwirie gwitu ndaragwo gutire thibitari ungitwara mundu ati uge mundu ucio ni arathwo mwana arathi agetwo athi akerwo ni cukari urari kana urari iguru kana urari kuria kungi information iria muciari wa mwana ucio nayo ri turaragia nake etwarite mwana ungi hau general kuria Laikipia General Hospital Nyahururu raini ni ri I mean we are not serious kira tumatuge ona andu aya ni turenda guthi kugia na conversations now tonio macaguranaga na ndirameria atiriri nona tubagara tutu mwihuragia nona raini cimwaraga nona mbeca icio ciothe mugiraga mbeca icio ciothe ni thibitari icio muko mugi trade you have traded the very least of your right na right yo yaku a trade ri na ndio tukumariria atia tondu kwanja guko ino ni kwega muno tumarageni na ruthiyo miro ria maraigwa koguo twaragiria ngoro ciao tariu ngurie Liz ni meci igana ngithie thaici ni meci igana ngihota guthie na kamushara gaku kare heagwo kare kanini it is not sustainable undu ucio wothe murageria kuga taru ni thaici ha thimu-ini ino yakwa ri njititwo magongona maigana umuthi peke yake more than 30 for today ingithie maigana tamba wambe ujuri uguo so ri turigane atiriri we need solutions long term solutions na turada solutions iraheanwo ni andu marenda kumagoro tondu reke gikure Jeff do you know we have resources tungihota kuheana universal health care thini wa bururi wa Kenya uingira thibitari ira hakuhi nawe ukarigitwo na ukainuka are you aware we have those resources ndeke munigeta tuthigwe gitonga 1 minute umucokerie 1 minute wa mbere ndungihota guthi kundu guothe wa mbere ndungihota gwika maundu mau na mbeca ciaku ona ndioi na nikio rona atiriri muici no we ungihota gwika maundu maria rimwe rona magikika no ne mana kihoto ni atiriri andu acio itu ona acio mena mathina ri omothe mathi maruraini ri andu acio ni magurwo meciria ni magaruruka no mundu ucio ndangirugama ugi atiriri tutirahota kuona urigitani mwega tutirahota kuona dawa tutirahota gukinyira ona ceno mutwirire ri hena kundu ironeka kwina andu marateithika na kwina andu marateithika undu ungi taru kuria gwitu ni kurokire kurekwo muthingi wa affordable housing kuria Kigumo Jeff natwarie ma Singapore ni turathi no Singapore ndiri mashinani ni ku ati ukio twakire kuria gwitu andu ni mehotete mena meci mena migunda affordable housing day tanyithira gwire Singapore mwakofiria affordable housing kuma Singapore hindi amajiririe wira wa affordable housing othiorore gwirire the whole Singapore yari 85% ya Singapore yari slum nikio meritwo atiriri you clean Singapore from top to bottom riu ri mundu ya wagirite kiria karatathi kau Singapore ari muguruki okire na meciria ma 85% ya Kenya ni slum nona tura copy paste maundu na guku ikaga kwa tugokoro uguo na murwaru na family yo ni ngwenda na ni ngwenda Jeff o uria Ngai gututeithia tuhote kumateithiriria hena murwaru wagete ciringi 800 no andu ao macani ni mao biashara ini kana kule andikitwo ni atinagio mbeca cia affordable housing na cia health na cia health no ndangihota kuruta ni ndrauga ndangihota kuruta murwaru wao warwarire ni marwaririe ni makwire ni mekire no ndangihota ru ndoririe atiriri na tikuhu ona tina uru tondu no tugikorwo twirimu ithuothe nyumba icio ciokagwa kwa hali haitu Kigumori na tondu ne andu igana me within constituency yo ya Kigumo mangiona milioni 5 mathi magure nyumba iyo haya itonga eto itonga cire cokaniririe nigetha macigure mambiririe ndiriro ciro yo rucigatuika setagwo Airbnb turegeragira hau kwa nimtwario horo wa kindu witwo cha and horo cio wa cha ri ni horo at least ukoragwo na maundu maundu maingi batamenyekaga uria gwatire tondu undu mwe wambiriirie na system yao iria yahuthirirwo ya cha yatwikire na billion igana rimwe rinya 104 billion
So the question is riu twakarigwo ni system ihana atia ni agutwara kiria kwa mweri rocket kwa mweri kana niki and comparatively how does it compare to other systems taru tugirona ya KRA taru ya KRA ri ino ya twikaga digitized VAT na nduri riu ona gutie returns mu twikaga cia kiria tondu whatever you do ithiaga ikite atia ithiaga ikite atia mathabu ithondekete koguo ri itazi ciaku ri VAT ri orihitwo ne ria oete ri ikarutithanio haria we no mathabu ri katia no ithabu ukora haria system-ini mako system te okarigwa ati yarire mbeca cigana agikorwo eno ya SHA iraria ngiri milioni igana billion 104 figures mundu onagaragia gwikaga comprehend ke meciria-ini ukaga gucinyita at the same time parliament itu ndere yokirira uhoro ucio wega itindike nigetha utaririo tumenye tutaukwo wega niki giki tumenye ona system ino ri ya bendirwo atia ya muthembo gani twetie experts and what have you tondu the system should parliament nyagio ni ucio niguo ira wayo but unfortunately ona ithuĩ twina guku opposition tutara uhoro tocio tutikitete tutirawaria tutitwarite parliament no tukire tugoka barabara-ini tukoga tukiuga one term tukoga chandira ruta wira and yet what you are supposed to do in parliament you have not even made an attempt ona kugeria mugate nitwageririe kuria parliament nitwageririe kuria tureherwo information iyo tureherwo ndiokire but here we are no kunegena ando no gukwa marakwa ando matirona services and yet we are blaming ando are mekitete and our role ni tutigadirata we have abdicated our responsibility urauga atiriri nyamwino kamuiria ehitukitio ri abunge ni mangiuritie ciuria ona riu ehitukitio ni magirwo ni kuria they can question any time akora ni ekirwo akora ni kwari na kiria na fraud ikioyo kana yena procurement yo there's no reason why parliament matage tindeka ikajwo okay na andu aria mamioire matuke prosecuted but no tutingikeraga matingenegenaga na guku barabara taithwe twe guku ithu no tunegene matiranegena na manegenaga tondu utire muchemani ni already brainwashed ni already magoritwo tareke nguri atiri gitonga kerute point yake nyitirora uguo rimo ona wajikuri araturora uguo ona gwisi nikio aciari maroraga uguo makarigwo katwana atia Jeff na umuthi twauma haha ithuothe tuthie mohoro-ini na tuthie nenda-ini turore andu aria mangithi kuria kiuria ri umuthi kwina muheshimiwa wa kuria Thika ndaigwa anire uga atiriri president akitaka tuuze Safaricom tunauza akitaka tuuze pipeline tunauza seriously andu acio manegeretwo mbeca na ngunia magakinya handu riu kiria giothe munene wao amera ona mera mugathie Singapore murugame haria JKUAT murugamite mwirorere ni tuguthie tuingire ndege ithuothe andu acio metikitie ni acio nio aya angi mateguritwo ri what are they doing ono kani atatu kani eri tutikwenda 50 ni marehe andu acio atatu eri ni marehe horo uyu parliament uikagio nja ukite parliament no tutingenegena na gukunja utandu ari your point urauga atiriri mungethaniro rwagire kunegena na ithuĩ tunegena na guku tutenegena githura kwena munene wa githura kwena mungethaniro thiini wa bunge ya bururi wa Kenya I don't want to get tondu ni mwagire mugate-ini tene kwari broad based kire kuite miti ya kuhura andu aria marathi na riga na riu na ratinde hithite na kuria mukuru-ini umira gitondo ino ni nyo mato ikirie thina ino acha umira mwena umure gitonga ni nyo mato ikirie thina ino tondu inyo mugestikire gutwika opposition abawanirira kanene uge ni wa ODM niguo ni wa ODM na nyo mato ikirie mwahenirio anga murathie broad based mugethie bread based mugate-ini mukahake blue band riu mwana atwiri ni acio mari kuo magatwike ati nio marathie kungethanira na kugo uyu tiguo
angikorwo andu anyu a ODM kuria mari maragia uhoro wa mugate na Bluebird ni ari kwangiura akienda andu aya matingiaria tondu mari hurubaro-ini ukiaria ni aya matigarire onoka ndi atatwana ri na nikio ona mheshimiwa Rigathi Gachagua ari mukauga atiriri ni aka turaibo nena guku Rigathi ni ndiraria uhoro wake tondu Rigathi ndari parliament ndiraria andu aria me parliament na mundu athurirwo parliament ni wetirie kura ciake andu aria mari na tukamuthura kuria mukuru-ini etirie kura ciake cia guka gwikata kagucia ndendirie ruriri ndoga yendete ruriri kagucia ri no agirwo your point exactly your point order kuga atia nigetha turikie our issue is parliament yes na bwana Boteha hari undu ugire auga ati Ruto athurirwo ni guthurwo athurirwo now hari kaundu kamwe gwenda kumuririkania ayarore kura ikianirirwo ri kura ciikio ri cianagirirwo na fomu 3 kura ya mbere ni fomu 34 ya kiria at the 4A that 4B ya precision yes that 4A ya constituency level that 4B ya gatatu ri National Tallying Center ri that 4C now if you go to following kenya results cia iria IBC published ri portal ya IBC ri igukuhe results cia county results icio cia county ri ni form 34k ciumite ku and what we have never totally to put oria to task IBC ni to have results cia president per constituency level. Thank you. Atonegenda IBC urendera kuria gitongane atiriri aikoni maramenya hari ne discrepancy thini wa nyamu yo etagwa IBC ri magiraga kikuria thirikari na ngeithine ciao so wa mbere you cannot eat your cake and have it ndongiria keki yaku coke ukiomiririre ongikorwo ni wamenya wega muno wita mundu gwitwo ODM no wathirio kigeithania na thirikari mafomu macio mothe na maundu macio mothe it is irrelevant for now mwe thirikari-ini na ni itwa arora no ngwenda gwa kumuririkania atiriri andu ame bunge ri kuri na wathora umahete gite kiu mena kio ame mwena wa ana tugikiuga marageria kwanirira na kugiriria thirikari ri ona kuri mageretie kwanirira gitonga to no ko hihi no nduru ramenya metagwa senator mutumia wa na hagithi ekutha ici eja ni muingate koguo ni kumanisha turadiru na thirikari ndathikiriria ginya ya tume kuria macinani moigaga atiriri ingekira ginya marangi maya thaa ici ri kwina watho wa kiama umuthi uturai na mundu gwitwo Boni Harware andikirwo marwa maingi muno ma disciplinary ni ndiracokia ndiraigua gwatuika atiriri mundu wothe urekire mung'ethaniro kana mundu wothe wa kiama gitu kia ODM kana kiama kiao kia DC gigitwara kianja gigitagwo kia UDA kireka nyamu cio na kuria ri maraigire ni mekuera andu ni megutacukiria andu acio kimakinya koguo wi mundu wi bunge ri utangikorwo twite mikwa fiuri no gakorwo ni uminite you need no wina mihaka ya uria ungiteta na uria ungi-move secondly bunge ri ni nyumba ya iciriro gutwara mujadala ku ukimenya muri ataturi ni ndoro wathi kuringia wewe ni ndoro waringia gutiri mujadala ono omwe ungikutwara ku for the sake of uiguike ni urautwara ri ukikirike gutwara gari no utware but you need numbers urafatara kindu gitagwo numbers nigetha hote guthi go convince ati undu ndageria kugari ni undu ungikirio kura tondu na kuria uyu to muranga kuria rizi akoragwo na ndimwira muranga iciri hakiri theriri assembly kuria mariri mathie kuria no nginya mujadala ukorwo ukihota kwa na nikio ukona kindu gitagwo whip whip ni kuga atiriri mundu ucio ni athi kuhitana na bunge nigetha muthenya wa guikiria mujadala uyu kana muthenya wa kuhitukia kindu gikiri numbers ikoneka koguo ku ni numbers ciugaga na thank you very much wamiro hau rekia ni gwenda gucokia ngatho muno kuri muthikiriria witu na muno muno muikari wa Murang'a County na maundu mau turauga tondu nitumwendete tukigeria o gwetha kihoto na ndimwire otogo turaria ha tukauga wathi Christmas menyerera kanyamu karia winako nie ni ndiragira githomo tondu tiga ni githomo ikiri haundi koguo na tondu muramenya ni mukwambiriria kurihio githomo mundu ndagakire kanyamu gothe mugie na thiguku njega aria tutakorwo tuonanite na mugie na mwaka mweru mwega ni tukinyire Christmas riu ni tukinyire Christmas marucio ni uguo nieta mheshimiwa wa Kenyona Liz Muthoni wa Mbugo twarikia
Nitwarikia Ngai amurathime. Mukahe gete kia mama county 2027 Ngai amurathime. Gohoro. Reke ngithio horo nani na ni second that aje gwistara Gordon na ndukahinyiririe we wa gwitu wa mbere ni ngwenda kwira andu akure gwitu ndaragwo andu ya Roma na muno Nyandaro to ni andu nyendete muno ndemeriririe thiguku njega aria tutekota gucemania tukiria thiguku kuu gicagi-ini muge na thiguku njega na toguo mwakirwo iguru ria mothe ungikorwo wina kanya mungi hota kwera na neighbor kana kau ka neighbor kangigwa gwaku kwa nunga cabaci goke kuria kana kagondu kao ni gakerorite kana engere gicigo gia cabaci nikio gekugirite iguru ria mothe Ngai to murathime na ndi mwendete muno. Thank you ali ndo amwanyo yo na twagena muno ndi twakiarangania ata kiweci athikiriria aitu athikiriria othe thiguku njega na njuge mundu gwitwa Kagucia ndira tikumuingiria ndamuingiria muno tondu no muheshimiwa wako na ni wa mucie ndeithe munini wake koguo ni mbara ya nyumba ino. Thank you very much. Gaida mahinda mega, asante sana. Tumona mundu etagwo Mbote Ikua, tumona mheshimiwa Liz Muthoni kuma kuria Murang'a County Assembly na nitumona Gitonga akoretwo aspirant kuria gugwitwo Starehe miaka mingi ena kiama kia ODM. Asanteni sana. Ni thaa 2 cia utuku Wanjiru